By the first quarter of 2026, the name of a presidential candidate will be made known to Kenya. Lakini aliniambia simu yangu imepotea mama, wewe unireplace line. Baadaye nikishaitwa hata amekufa, nilisikia simu ilikuwa imepotea, alikuwa amenyang'anywa nao vijana. Takawira wa taxi no wira gutire weka mathabu ma maguta ukona ona nduri kindu uratigerio na uratigerio. Wira gutire to ndungi batire nyoka kwa mbia. Andu me mataoni ire. Amani ne anini muno. Mwaka no wathira kirende ingiboya ateti makirinyaga ni manyitane na matige mbara nyingi. Mwaka wa 2025 ni uthire ne benya tondu ni mwaka wa mathina ona andu ma siasa no gutubinyireria bai gutwara mbere thiguku akia mwele gutwara tubere thiguku. Ni rucini rwega Jumatano tariki 31 ni muthenya wa muthia wa mwaka uyu turatiriha wa 2025. Gakunyita ugeni metha-ini itu ya mohoro bumenyithia maria tukuhaririirie ithaa-ini riri ria thaa 1. Fidelis Wang'ang'a. Turambiriria na ciegi uteti na mwahu wa mung'ethaniro bururi-ini utanyitwo gukanirira uria ukarirukia bendera yao hitaitano-ini ya giturwa kia president ukinyiria mweri-ini wa 3 mwaka uyu turaingira wa 2026. Mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka augite giki gigakorwo kiri kiambiriria kieru thabari-ini yao ya kweheria giti-ini President William Ruto. Augite mari na kihonia kia mathina maria makoretwo magumeire bururi kuma riria thirikari ya Kenya Kwanza yayukirie utongoria. Mwandiki witu Jathani Kamau agitwambiriria na riboti ino. Muingi wa bururi ni utanyite gukamenya ni mutongoria uriku wa mung'ethaniro ukang'ethanira na Mugathe Ruto hindi ya githurano kia mwaka wa 2027. Kalonzo augite mbere ya mweri wa 3 mwaka ukite atongoria United Opposition iria rehete hamwe Fred Matiang'i wa kiama kia Jubilee, Rigathi Gachagua wa DCP, Martha Karua wa PLP, Eugene Wamalwa wa DAP Kenya mena George Natembeya ni makandirira no ukarirukia federa yao. By the first quarter of 2026, the name of a presidential candidate will be made known to Kenyans. I think it's only fair that we work in that direction. And I want to say that I personally do everything possible to hold our team together. I will lead this nation with integrity given that opportunity, competence, and compassion, not just as I did on the first day I had the privilege of holding public office. Ndeto neroka riri nditimurano ya miario gatagati ka mutongoria wa bururi Ruto na Kalonzo ikoretwo yehereirie hari umithio wa utungata wa bururi. Kalonzo ni augite Gachagua ni agathikiriria mendekithia na makaya ma muingi mugaru na uria mutongoria wa bururi Ruto akoretwo agika. Ruto alisema shoot young people on the legs because you dared to exercise your constitutional rights. I repeat this clarion call, we must shoot them at the ballot na kura zetu. We will deliver our 24-hour economy that lowers the cost of living, brings back investors and creates real jobs, not Ruto's fake promises. We will restore professionalism over Rutoism. Jobs will be earned by merit, not by loyalty to a political godfather. Education has become a burden. Sixthly, instead of a bridge, education, once the key to opportunity, has been turned into a nightmare for families. Yani mtu ningeshingana na yeye ni Raila Odinga. Lakini sasa hawa nitawamalizia asubuhi na mapema. Early in the morning. Wamepotea. One term Kasongo nini? Hiyo itabadilisha dunia hii kweli? Sio ni ujinga. Hawa jamaa wa ukabila hawana mpango. Mutongoria wake makia DCP Rigathi Gachagua ni akoretwo muharino wa mbere kuga mung'ethaniro ukanyitana ta thimiti kurugamia umwe wao niguo gutua Ruto president wathanite itena rimwe. Sisi tumeshikana kama United Opposition na tumekubaliana tutatoa candidate moja wa kung'ang'ana na William Ruto. Si ndio? Candidate moja. Gerifo Taraino FM kuma kaunti ya Nairobi Jetagwo Jathan Kamau. Naguo teti wa bururi ni utanyitwo guthie na mbere na gwakiriria mwaka-ini mweru turaingira wa 2026. Kiama kia ODM ni kimwe gigukorwo gikimurikwo kuona ni gikoretwo kigumeirwo ni ngucanio kurumirira gikuo kia mutongoria wa kio Raila Odinga kuri mweri-ini wa 10 na kuona kamiti ya mihaka na ithurano bururi-ini IEBC riu ni ambitie wira mehaririria maithurano nene cia mwaka wa 2027 namo ni matanyitwo kunyita thinga. Mwandiki witu Wainaina wa Kamukwana kia gitumurikira ici. Simanaona hili inaendelea? Sisi mimi Sifuna we are in ODM to stay na hakuna mtu atakuja hapo kusema atatuondoa. Wakileta vita tunawapatia vita.
Ni seneta wa Vihiga Godfrey Ototsi agitetera umemba wao kiama-ini kia ODM na kiria kionekanite kugia na mugayukano thutha wa gikuo kia uria wari Prime Minister Raila Amolo Odinga. Ataramu a kiuteti matongoretio ni Fanya Mambo Kinothia makiuga kiama kiu nikianjitie gute ngumo yakio ya kiuteti. Ni guthia gukahana ati ni kwagia na kuhurunjuka kwa mahiu. Ni tuonete uguo tondu ODM matiraria na mugambo umwe. Wathikiriria o mundu ODM nitarehuriria na mwena wake na gutiri ureciria horo andu aria angi. Uma ni ati ODM ndikona ite nyingi cia bunge toria yanona. In fact githurano gia 2022 nikio kirari kia mwisho ODM kuona ite nyingi ugo cia bunge ciguthiru ikinyihaga na iguthie gitwikaga concentrated mwena ucio wa Nyanza. Na unathengia wa kubwo kwa thirikari nyandande kukiambiriria-ini kia mwaka uyu na banene ya Kenya maugite mationete umithio wa thirikari iyo makiuga ciraniro cia bata itire cia hingio gukinyagia riu. Broad based government ino ni terokire kurora nda cia andu anyinyi aria me hau marecirio maundu mao maria mamakonie o. Ya Raila ataingirite broad based government ire ni twateithanagia na tukaria no riria ingirire ri tutimenyaga nikimaragia ni maugite ati ni megu compensate ciana iria cioragirwo na andu aria othe makoretwo makiuragwo mirurungano-ini. 10 point agenda igirauga atiriri andu aria mekire giko kiu gia kuraga na manyitwo tondu ndungiriha muoyo na ndungiriha muciari mwana wake orire. Oho mwaka wa 2025 nuwonete kumbo wa kamiti ya ithurano na mihaka ya IEBC na irakinyanĩire ithurano nini cia mwaka wa 2025. Kamiti iyo igithii na mbere guthingatwo gutigirira ati ni yakinyanĩria githurano kinene kia mwaka wa 2027 kiri na kihoto na wigirĩrĩki. Undu uria wa mbere IEBC yagirwo gukorwo igika yagirwo gukorwo ikirora ati ithurano citu cigekwo na njira ya kihoto. Ithurano ici cirahitukire nini IEBC ni yagirwo gukorwo ikioya makinya ma kiwatho na ni tuonire gutiathire uguo. Wananchi nio matacenjetie ti IEBC icenjie mathurage mutongoria matigathure mundu ni undu wa mbeca no mamuthure ni undu ni monete akiruta wira uria akoragwo uria vangaga maundu make na mundu uyu uri ndagoke ati ni kiama giki thurai. Andi na muci wotugino tana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi nie Njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Naguo muingi ugite ni unogetio ni uteti muingi uria urahurirwo mwaka-ini uyu wa 2025 kaunti-ini ya Kirinyaga. Ateti kuma miahuiri iria ing'ethanagira nio makoretwo magiikia mihwa itiganite na riu aikari marauga mwaka-ini uyu mweru turaingira ateti mabatie gwikirira maundu mako maguna ithenya-ini ria huhanio. Johnson Murithi ni aratariria. Rimwona mbebe ni kethagwo imekoboro matuthengere tondu ni matugire muno namo. Anate kwando itu ni mwaka wa 2025 na kuria ateti kaunti ya Kirinyaga makoro makirumia uteti na njira nene huku magithi na mbele na gukanirira. Watu wasiniona nikiongea mwanze kubabaika. Na nyinyi wanawake musiwe watu wa kutishwa. Uteti utanyite gukorwo giakiriria makiria mwaka-ini wa 2026. Atiga kwaragiria na kau mitandao-ini arume ni kuona na nganja ikathira kana ati andu itu ni mugwitikira tuiga tukirumago tuko mathenda ya muthendeko. Kaunti ya Kirinyaga gukoretwo kuri na mirengo iri umwe ukinyita mbaru uria wari munini wa mutongori wa bururi Rigathi Gachagua guku ucio ungi ukinyita mbaru William Ruto. Ingĩkorwo ta tongoria mwatuthurire no hindi ri inyuĩ murona mathina ri tutire kuo na tutingĩmwarĩrĩria ni undu nda citu ni honu. Kuna mandathi manjuru ma milioni 4 guku gutendawa ni barabara citu ithuku ni tukinyite bandu tukagira nginya andu itu bata koguo ni ndĩrera county government iramuke. Mambite kwihitha ni mambite kura ona tutimona magika campaign guku ni morire aria matinda makinegena guku bagathie Kagio riu Kagio matingihota guthie haria tondu tauni ya Kagio twikirite rami kona yothe tugathondeka tugapave nginya walkways. Na hiyo uteti unyu urakorwo ukivinyiriria mwingi matũra-inĩ kana ungienda ati mwaka-ini wa 2023. Mwaka no wathira kiria ndingivoya ateti ma Kirinyaga ni manyitane na matige mbara nyingi. Aba no tumaboere Ngai uria ingegwa maboya. Mwaka wa 2025 ni uthire na ebenya tondu ni mwaka wa mathina ona andu ma siasa no gutuvinyiriria bari gutiwana mbere thiguku akia mwere gutiwana tubere thiguku. Mwanga ni marenda ite amwanga ni matire mirugamo riu ithuĩ na
twaikarire uguo tukinyaga na tukirigwo ni nako uyu mwaka uyu tuturite thina muno mwaka uyu urari wa mathina na maithori turauga na kabothire uthirange ona tukorwo twi tariki 5 niguo ingira igua wega ona acio mamung'ethaniro matire maratuhe thiguku onao matironeka tukarigwo gakurathia ta thirikari ndironeka andu a mung'ethaniro nao matironeka konekagio gekirora mimweno tati ucio ndutaithagia mundu wa Kirinyaga ni tondu riria andu a Kirinyaga mara expect kuthondekerwo barabara gwikirwo mathibitari mao ndawa hingo ndio nao wana siasa makao mambiriirie kuhana ta marenda kuhandu nigetha makamathura 2020 yani githurano giuku andu ni matangathwo already ite ni maratangatha makiugaga uria merutĩire andu wira no wananchi gutire wira no mo marona andu aya matiukaga guku ground maragirio na kuu mĩcemanio-inĩ minene kuonania uria marekira andu na gutire undu mareka ngumu ateti a Kirinyaga 2025 ni mutunogetie piu turaigua tukinyete mwico Iroro FM tugikunĩka mwaka wa 2025 kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muraithie Inoro shesheni hakuhe nawe tukimurika igiri ni ati andu atano ni mageretwo ngero na njira ya guthecwo na tuhio ni ikundi cia wikinae mucini wa Naikuru rungu rwa mweri uyu umwe wa Dithemba ni kurumirira kuriuka gwa gikundi gikirira mukana gia confirmed kiria gikoretwo gikiagagia andu gatagata-ini na icigirira-ini cia mucii wa Naikuru ona ciiko cia unyitani migwate mucii-ini ucio no ikoretwo ikihanika ndeto iria ona yanakinyira minista wa ugitiri wa thiini Kipchumba Murkomen indi gutire makinya makoretwo magitacukio Robert Wamaina akimurika ciĩgiĩ ũhaguku wa ugitiri Naikuru. Tariki 2 mweri uyu wa Dithemba nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya thibitarĩ wa PGH gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Kwa majina naitwa Sara Owendi, naishi Ronda, stage Kalewa karibu Mazembe. Mimi ndio Mama Rogers Marucha ambaye alidungadungwa visu na akauawa. Sara Owendi ekinyĩtie we hamwe na andũ a nyũmba yake mocarĩ-inĩ ĩno kũrũmĩrĩra gũthecangwo na tũhiũ na gũcoka kũragwo kwa mũriũ wake ũrĩa kurikanite ta Rogers. Akitoka hakuniambia anaenda wapi, lakini aliniambia simu yangu imepotea mam, wende unireplace line. Baadaye nikishaitwa hata amekufa, nilisikia simu iko imepotea, alikuwa amenyang'anywa na hao vijana. Na sio vijana wengine, ni Owish, sijui anaitwa nani Owish. Jina yake ya pili sijui ni nani, lakini anaitangwa Wish na ni anajulikana Ronda mzima, si atajulikani, na sio sini ya kwanza kufanya, na sio mtoto mwenye hanijui, na sio mara ya kwanza. Mama yake alikuwa rafiki wangu wa karibu, hata wazazi wake wananijua, lakini yeye ndiye alichukua mtoto wangu akamdanganya, akamwambia kuja uchukue simu yako. Mwanake ũyũ wa mĩaka 26 woragirwo nĩ amemba gĩkundi gĩkĩrĩre mũkana gĩa confirmed ndeto ĩgĩcoka kũhithũka thutha arĩ ũmwe wa memba gĩkundi gĩkĩ ũgwati na aumagarĩte kuma mũciĩ wa Naikuru gũthiĩ Rĩũrĩro na hondoka nĩguo atharĩkĩirwo na kũragwo. Huwa anaishi Kisii na huwa anakuja tu kukutembea. Ragĩrwo itũra-inĩ rĩa Flamingo nĩ amemba gĩkundi gĩkĩ na arĩa makoretwo magĩtabania ngero ici mũthenya barigici. Nilikuwa nimetoka job saa 11:30 nikakaa kwa nyumba. Kufika saa 1:30 ya kwanza tumesikia mafurugo ya mguu. Nikitoka nje nimeona kijana mwingine anakimbia, nimeuliza huyo kijana kwani nini natendeka? Kumbe hawa ndiye ameua huyo kijana na hataki kuongea na mimi. Hataki hata nione uso. Toma ya tumajuraga no ambu itũra-inĩ rĩa Eveready rĩingĩrĩro-inĩ rĩa mũciĩ wa Naikuru mũciĩ kwa Onesmus Chege wa Kamoshu. Mwarĩ nake akĩnyitwo mĩgwate nĩ gĩkundi gĩkĩ kĩa ekinaĩ na kũherithio mweri ũyũ wa Dithemba. Mũirĩtu wacukĩra hakwa ndacokire kuoneka rĩngĩ. Acokaga kũhũrĩrwo thimũ thaa 5 cia ũtukũ atĩ nĩ mũnyite mĩgwate nĩ mĩkora na mĩkora ĩyo yahũraga na thimũ yake, magĩtwĩra kana matwenda mũtwe kana mwana, makiuga marenda mbeca ciringi 50,000. Nĩ twathire tũkĩhũra riboti borithi na tũtiaregire kuga tũtikũmanengera mbeca, matiacokire gwakia thimũ rĩngĩ nginya rũcinĩ. Twathi kwa DCI ndio majirie weka uchunguzi horo ucio niguo magatwĩraga nĩ marona harĩa ahithĩtwo. Ona mbica aicecio macoka hĩndĩ mahingũra thimũ hakuhĩ kĩndũ ta thaa 11 marauga marenda mbeca na maratuonia thimũ ũrĩa mohete mwana, magatwĩra kana tũrute mbeca kana tũgĩre mũtwe nĩguo twetĩkĩria kũruta ciringi 20,000. Marauga nĩ magũcokia mwana. Ciĩko ici ciothe igĩcora mbica njũru ya mũciĩ wa Naikuru ũrĩa ũreri mũtha ũrĩ na ceceni ya borithi ya Central Police Station, Railway Police Station, Kaptembwa Police Station ũndũ ũmwe na Bondeni Police Station, na ũrĩa noguo mũciĩ ũrĩa ũkuĩte cikaro nene cia maabitha ũtuĩria ya DCI gĩtaro-inĩ kĩa Rift Valley. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma mũciĩ-inĩ wa Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.
Muthia mwaka ugitirihwo umuthi onjoria mwena wa Murang'a ni matariirie moritu maria maratunganire namo mwaka-ini uyu. Maugite mugaru na miaka ya nahau kabere riria biacara ciagacagira hindi teno ya thiguku kimera giki matinahota kuonjorithia wega. Amwe maugite ona matino ha thabari kunyitanira na endwa ao ukungwiri-ini ni undu wa ukunderu wa kimuhuko. Victor Kinothia agitutirihira na ici. Tauni cia Murang'a na Mukuyu gicigo-ini kia ubunge gia Kiharu ni kumwahuri biacara mayukitie mweke hindi ya mambura maya ma thiguku gukorwo makionjorithia mathaa-ini ma utuku. Amwe ao marauga marageria kuona kana ni mekuona kanyamu na mambura maya, amwe na matirari na tigiti wa guthie gicagi gukungwira thiguku ta Kenya aria angi. Hata kama mimi mmoja wao ningekuwa nimeenda nyumbani, fare iko juu, unapata ile mafuta ndiye yanafanya watu ikiwa juu unalemewa na kuenda penye unaenda. Ni Bungoma County bali tunatoka sehemu pamoja na Masika Wetangula. Kwenu ni urakungwire wega iriku gikungwira ku ndikona ndathije kakukora tuthije ka mburi gwitu kaguku kamwe tu tithero na ndi murakaru amuthija nguri eni mburi eni githeke kihoreru irauma kuona ucoka igwe githomo ati ginya ndeigwo ginya ona gitira mega ginya ngari hatia ma uracia ndiye murakaru. Maugite makiringithania wonjoria ihinda-ini riri na miaka mihituku, wonjoria uri thi kumana na gukundera kwa mbeca, undu uria umanitie na kwambata kwa ngarama ya uturo. Duka itu ya Navit tudiraga na utensils na beddings, na mwaka uyu wonjoria biacara ndirari njega muno ugikompea na miaka wengi, ona gutuika andu aria maragura ni aria maraumaga Nairobi magithie gicagi, tondu indo iria twendagia ni twendagia indo unique na indo na bei itu ni bacirire, na indo na bei iria twendagia nayo noyo mangiona nayo Nairobi. Makaya no tamaya kuri aria makoragwo sector-ini ya ukui ta wa ngari cia taxi na boda boda. Rutaga wira wa taxi no wira gutire weka mathabu ma maguta ukona ona nduri kindu uratigirio wira gutire tondu ndu ngimatinde ukari kwaga mbia andu me mataoni-ini amanikire ni anini muno ogura ngira ndu ngi maihura ngina guku ugu makwa maihureta guku cigirira no riu ona ngira tatano ao ugu ngino kari on tathi gukana ni muthemba gani. No na onjoria magitetaga ni undu wa wagi wa mbeca, maugite mihinga ingi gumeire tauni ici ni wagi wa matawa uria utumite ciiko cia wikinae kwambatira. Morotete thirikari ya kaunti na kuga handu ha kugathika matawa muti-ini wa Christmas uria uri gatagati-ini ga tauni ya Murang'a mangiracokiria matawa tauni-ini ici maria mahorire na gucungiriria nduma nene. Niturakiirio muti wa Christmas tree haha no twarora tukona turi na uguni hari ithui ona muti ucio twarona ndugemetio ta Christmas ucoretwo nona mono matawa igirirwo. Ihoya itu ta onjoria tungihoya thirikari ya county twikirirwo matawa nigetha tukahota ku extend matha. Undu ungi tauni ya Mukuyu niyo ikoragwo niyo ndirio riingiriro ya mundu akiuma Nairobi ndikoragwo ibica njega ati mundu andu aria marauma Nairobi magiuka Murang'a tauni maratungwo ni nduma. Ona gukiri uguo muingi ugite uri na mwihoko ati mwaka ukite muturire ni ukwagirira Kenya. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinothia. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Netuva wa mathako. Safi, karibu tu hanyuke iharo-ini. Nie njetagwo Moses Gige, faida tupu. Twambĩrĩrie kuria mwena wa Kapsaret kaunti-ini ya Uasin Gishu kuria anyitite mi sector-ini ya mathako mambĩrĩirie ligi ya mubira wa maguru mwena uyu makirongoreria gukuria iheo cia mbeũ njithi aria mendete kagi mwena uyu matongoretio ni Sarah Njeri na Yasmin Kirubi. Athagania ya amathako maya maugite ati kuri na mbeũ njithi aingi makoretwo mari na iheo mwena uyu no citire ciahota gukuranwo, na oho makiuga mari na muoroto wa kunina unyui wa njohi na uhuthiri wa dawa cia kulevya uria uthiite na mbere na kuhatiriria mbeũ njithi mwena uyu. Na tuko hapa ku support hawa vijana. Tumewaona ni vijana wenye wamekuwa na discipline, na hiyo ni kitu yenye imefanya wakuwe pamoja, na wakati shule ilikuwa imefungwa tumewaona wakiwa kwa practice. Kama venye mwenzangu amesema, sio siasa, ni kuangalia vijana wasijiingishe kwa mambo mbaya, wakuwe ni vijana wenye wako na kesho. At least vijana watoke kwa mihadarati, at least wakuwe na kujinini kucheza. So tuko hapa kusupport talent.
cause vijana wetu wengi wako na matalent, na hii si ya kwanza wala ya mwisho, tutakuwa na mingi. Mwena-inĩ wao mbeũ njĩthĩ arĩa maranyita itemi thĩinĩ wa mbĩtĩka ici makiuga no mende gũkorwo na iharo njegega cia gũthakagĩra na gwĩkaga meharĩrĩria. Wengine tu tuko idol na naweza sema pia viwanja hatuna viwanja. Sisi kama wanadogo FC tuna kiwanja. Naweza sema tushughulikie hapo pia jezi na viatu. Sasa tunasema tu ni asante. Alafu uweze kutusaidia kutundia uwanja. Kama si pale tunatrainia huko, nyasi imejaa kwa uwanja. Tunataka tu mtu akuja kutukatia tu. Alafu uweze kutusupport pia kwa jezi hapo, viatu. Naona kama tunatumia hizi Crocs. Uweze kutusupport. Ni riboti ya Salome Murugi. Kuma hau tuhanyuke nginyagia Morocco kuria mbĩtĩka cia AFCON cirathiĩ na mbere na gũtamũranwo, na mũthenya wa ira majirani Tanzania nĩ maronire point ĩngĩ thĩinĩ wa mbĩtĩka ici thutha wao kũnyitwo draw ya gũbungana bao 1-1 nĩ timu ya bũrũri wa Tunisia, na rĩu Tanzania manyitĩrĩire na bao 3 na point 2 thutha wa ngucanio 3. Tunisia nĩ akerĩ na point 4 thutha wa ngucanio 3. Nigeria marĩ na point 9 na nĩo matongoretie, gũkũ mandugu majirani angĩ a Uganda makĩgũthwo na bao 3-1 nĩ timu ya bũrũri wa Nigeria, na ũguo gũkorwo manyitĩrĩire teng'a thĩinĩ wa ngurubu ĩno mena point 1 tu thutha wa ngucanio 3. Ũũ nĩguo kũrahanaga thĩinĩ wa mbĩtĩka gatagatĩ ga Tanzania na Tunisia. And taking the game to their opponents. Will it be a penalty to Tunisia or not? It is. To the cheers of the supporters inside the stadium. And Miroshi, well, Hamad really it should be, could be in difficulty for the people and his nation in Tanzania. Gabi stepping up, makes no mistake, and Tunisia lead. And he celebrates by sliding along. Ismail Gabi, Jordan, looking to make history as well by scoring more than once at the competition. Well, Tanzania ending, well, starting the half-line they began in the earlier period, and that's a super strike from Faith Toto. He can hit them from distance, and he just took one touch to control and another to fire Tanzania level. Asante. Ugo niguo kuhana iharo-inĩ, niĩ njĩtagwo Moses Gige, faida tupu. Netuva wa mathako na Noro FM. Good morning, nĩ hĩndĩ cihandĩte wega thaa 1 na ndagĩka 23 nĩ thaa 1 na ndagĩka 23 mitambo nĩ ya Inoro FM. Rĩu nĩ hĩndĩ ndĩrenda gwethana for 1 shilling and 50 cents daily. Ndiretera mũndũ 100 cia mbere haha. Muhotani ukana mũndũ ũrĩa ũgũchangamkĩra Crazy niwe ndiretera. Namba yake ĩrigĩtie na 169, na rĩngĩ nonga nĩ ũranjigua ĩrigĩtie na 169. Wega muno nĩ njũyũ gũtirĩ ũndũ kũngĩũka nduĩke ndikũmũnyita tondũ wa mbere thimũ yake nĩ ĩraingĩra, koguo o ithaa-inĩ rĩrĩ kana ndagĩka oro yothe hihi nĩ agũkorwo ngĩona kĩbũracĩra tondũ ndĩramũhũrĩra na thimũ yakwa na nĩngũmũnyita. Tũigue nũ ũyũ kwamba kwamũkĩra Crazy 100 cia mbere tondũ reke njĩtĩkĩre hihi ũyũ nĩ agũgĩkorwo akĩigua wega tondũ maũndũ namo matikĩrĩ mega mũno.
kundu guothe gwakorwo nĩ ta kũrarie guo gũgakĩritũha. Good morning. Rĩu ũroya thimũ yaku ũgathiĩ harĩa harĩ *236*2# ũkarũmĩrĩra mĩtaratara kuma hau namo maũndũ magagĩkorwo makĩrehe. Nĩ ngũgwĩtĩra hihi ongorwo nĩwe gũkorwo krisi yaku ĩrĩ njega mũno, hihi wamũkĩra ciringi 100,000 na ciringi nuthu mirioni, onjetereire kana nĩ ngũkĩnyita mũhotani ũyũ. *236*2# ũrũmĩrĩre mĩtaratara. Harĩ mũndũ ũranjũria atĩ karathi atĩ niĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩnjĩra na president nĩ anyitwo nĩ ndeto ĩno. Ndume ĩrĩa ĩrekĩrirwo hĩndĩ ya kĩgeranio gĩkĩ ndigwĩciria nĩ ĩkoneka handũ hangĩ na thĩinĩ wa bũrũri ũngĩ. Niĩ mwenyewe nĩ ndakwĩrire atĩ thukuru wa Starehe Boys Center na Starehe Girls Center nĩ mathukuru moyanaga na njĩra tofauti, tondũ aya mathiaga nginya gĩcagi-inĩ makoya kĩndũ gĩtagwo yellow form, ndaigua ya girls ĩtagwo blue form. Moya form ĩno ĩkarorwo, ĩgacainwo nginya nĩ mũhunjia, ĩgacainwo nginya nĩ mũndũ gwĩtwo cibũ, gũtigĩrĩra mwana ũcio ena thĩna, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa kĩgeranio kĩoima makoya na kũringana na maũtũra mothe. Thukuru ĩno kuma 1959 rĩrĩa yanjĩrĩirio nĩ Griffin, gũka ũguo nginya rĩu nĩguo hatũrĩte. Mwaka ũyũ nĩguo marerirwo hihi ithuĩ twĩ thirikari njerũ, twĩ ministry ĩna maũndũ mangĩ na mũtikuoya na ũguo. Rĩu nĩ kũrarehete kĩenji mũte mũno, tondũ nginya andũ arĩa masponsaga ciana icio iria ciumĩte kũndũ gũthĩni, iria ciumĩte kũndũ gũtarĩ na hinya mũno, nĩ mararegete rĩu magakiuga reke gũgĩikare, tondũ system yao nĩ ngũrani mũno. Na rĩu rĩ, thutha wao kũrega-rĩ na kuoyana na kompyuta, kuoya nginya andũ matagĩrĩire rĩ, ira nĩguo maretĩkĩrire. Na rĩu nĩ kwĩna mogarũrũku, na ciana iria iroetwo Starehe Boys na Girls iratwarwo kũndũ kũngĩ, hihi itakĩũĩkaga nĩ igũgĩcoka rĩngĩ imwe ikĩgĩrwo. Ta rĩu harĩ mũciari wa njĩra wake ararĩ Starehe Girls, athiĩ kũrora oro rĩu akora arĩ Mary Hill. Na njĩra nguhĩ rĩ, ũguo noguo ũrona nginya ũrimũ ũngĩ ũroyanirwo naguo, atĩ mwana wĩna 71 out of 72 angĩkora thukuru ya C2 atĩa. Na andũ aya ti andũ akinyu 500 arĩa mena 71 gwa 72, ũngĩcoka uge nĩaga thukuru ya C1 atĩa. Rĩu maũndũ maya nĩ maratura ciana mũno, tondũ kairĩtu ta kamwe njũĩ kena 71 gwa 72 karanjũragia ingĩra my brother athome athiĩ kũ, ũngĩkorwo niĩ gũtirĩ kĩndũ itarakĩnyitĩte. Thirikari nĩ tige gũtua, kana ti thirikari, ministry ya gĩthomo nĩ tige gũtua a Kenya nĩ akĩĩgu mũno. Nĩndĩronire ndũmĩrĩri ya kuga nĩ andũ 100,000 na nĩ reke matige gũka hau. No mbere nene reke nyambe ngorwo ngĩthaka rwĩmbo rũrũ hanini, rũrũ rwĩtagwo Ndagi Ndutina Kamũthũngũ, rũinĩtwo nĩ mwarimũ Ndagi. Mwarimũ Ndagi rĩrĩa ndathomithagia Mũgũrũ Secondary School arĩ Kahũhia Girls, agĩka masters, agĩthiĩ agĩthomithia Alliance High. Nĩ ngwĩciria nĩ mũmũĩ andũ othe mwarimũ Ndagi, na gũtirĩ mũndũ wandĩkĩte mabuku maingĩ ma literature ta mwarimũ Ndagi. Agĩcoka agĩka PhD na agathomithia Gĩthũngũ. Ũgacoka ũkaigua rwĩmbo ta rũrũ, arathomithagia literature kũrĩa Kenyatta University. Kwao nĩ kũrĩa mwena wa Kahuro, o tiga ũmũthĩ nĩ akoretwo arĩ mũrwaru na agakorwo agĩthomithia akĩlecture arĩ mũrwaru kwa mĩaka 7. Mũndũ yani nginya hĩndĩ ĩyo mabuku marĩa andĩkĩte nĩ maingĩ mũno, na nĩ aroka kũhurũka mũthenya wa ũmũthĩ mwarimũ Ndagi. Pole sana kuri mutumia wake, pole sana kuri community yothe ya Kenyatta University, ma lecturers mothe, pole sana ona kuri andu othe a kuria mwena wa Kahuro. Pole sana kuri andu aria anathomithia Kahuhia Girls. Pole sana kuri andu aria anathomithia kuria thukuru wa Alliance High.
reke nyambe nguhe ũhoro mwega wa bengi ya KCB rĩu ĩrakwĩra atĩrĩrĩ wĩrĩ wĩ mũciari nĩ ũratwara mwana waku thukuru nĩ ũraigua ta ũikaire ũgarie maũndũ makĩrĩ maya ithuĩ ta bengi ya KCB twĩho nĩ ũndũ waku wĩna akaunti gwa KCB tũkwĩraga for people for better magagĩkwĩra atĩrĩrĩ ũngĩkorwo wĩna akaunti ona ndũrendwo ume harĩ yo rĩ thitha ĩmwe na ndagĩka 31 ta hinya star 522 hash nĩ ũkũheo ngombo hau nĩgetha ũngĩkorwo wĩna gathĩna oro gothe nĩ ũgũkorwo ũkĩeherera ningĩ mena KCB mobile app hau no gũkorwo ũkĩingĩra na maũndũ maku makorwo magĩũka wega na ningĩ nĩ kũrĩ na kĩrĩa mareta njĩra hũthũ mũno cia kũrĩha bithi rĩu wĩrĩ ũngĩkorwo by the way wĩ mwarimũ kana wĩna mwana thukuru bengi nĩ KCB for people for better hau toho ngũkũhe ũhoro ningĩ wa gĩthomo ũngĩkorwo rĩu kĩgeranio by the way ndĩrĩcia kĩgeranio gĩa KCSE nĩ gĩkuma ndagĩka oro yothe kuma rĩu na kũrĩ mwana rĩngĩ hihi kĩaumĩte harĩa kabere na ndathiĩte college na gĩkĩ gĩkuma nĩ ũkwenda athiĩ college reke kwĩrĩa college ĩrĩa njega mũno kũrĩa mwena wa Thĩka na nĩ university na ĩtagwo Gretsa University bothi wĩonere Gretsa University ũrĩa ĩthondeketwo ũtanaria na mũndũ tondũ university ĩyo nĩ ĩthondeke na njĩra njega mũno ũcoke nĩ he chata na njĩra nguhĩ nĩ njĩtĩkĩrie gũthomithia ĩthomithagia kothi iria ũiguaga njega mũno computer science nginya education BCom na ingĩ nyingĩ rĩu rĩ university no rĩ nĩ koragwo ĩkĩmenya andũ matiganaine ũngĩkorwo wĩna C+ and above degree nĩ ũgũthoma C+ na C- diploma nĩ ũgũthoma ona wewe wĩna D+ gũcoka na thĩ kũrĩ ona certificate kaĩ gũkĩrĩ university ngĩkĩrĩte Gretsa Thĩka nĩ university njega na ya mwanya na namba yao nĩ 0711 949 006 0711 949 006 mwarimũ Ndagi nĩ rwa literature nene mũno kũrĩ mũndũ ũkũigua rĩngĩ nĩ atunywo mũhiki nĩ mũndũ wa nduthi ũngĩ nĩ ikanga no ũyũ athire kũrĩa Mambatha kamũthũngũ gakĩumĩria na gagĩkorwo gakĩmũtĩria rest in peace nĩ wega ngũmenyithie rĩngĩ ũhoro wa Gretsa University tondũ Gretsa University nĩ university ĩna ikĩro ciothe na ĩkoragwo mũciĩ wa Thĩka. Mũciĩ wa Thĩka is the education hub in Kenya. Gũkũ nĩkuo kũrĩ arutwo arĩa aingĩ mũno thĩinĩ wa Kenya, na university ĩrĩa ĩrĩ igũrũ mũno nĩ Gretsa University. University ĩno ĩna charter, yes, university ĩno ĩna degree mĩthemba mĩingĩ, nĩ public health, nĩ community health, nĩ community development and social work, nĩ BCom, nĩ journalism, nĩ food production, nĩ hospitality and tourism, nĩ education, computer science na ingĩ nyingĩ ciothe ciĩkuo.
riu ndirakwirira uhoro wa Greta University tondu mena degree wina C+ guthi na iguru, diploma wina C plain na C minus na ningĩ D+ gucoka na thĩ wina certificate. Ĩno nĩ university yugaga gĩthomo nĩkĩo kĩa bata, na maugaga atĩ quality education for the real world. Ati atĩ nĩ agwetherera degree itarĩ na bata, nĩ quality education for the real world. Namba yao nĩ 0711 949 006 0711 949 006. Ningĩ nĩ wega rĩ kũmenyithio horo wĩgiĩ KCB. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo kwanja wĩna thukuru na wĩ mwene thukuru na ũkorwo rĩngĩ hihi wĩ wa board kana wĩ accountant, gũtirĩ ũndũ mwega ta gũkorwo na account ya KCB, mũno makĩria ya kũrĩha bithi. Ndĩrakenire mũno niĩ ndeterwo marũa handũ ma kĩmwana ndĩraĩ nakĩo kĩrathiĩ thukuru, nĩ thukuru ĩmwe ya iria iragwetwo nene, ndĩrakorire tũrarĩha na KCB. Gĩtũmi nĩ tondũ kũrĩha na KCB nĩ gũcokanĩrĩria mbia na in fact kũ reconcile account ona no ũtonye kwa principal kwĩre mwana waku ndarĩhĩte ona ndarathiĩ kwĩ basa, nĩ ũrĩa maũndũ makoragwo mahũthĩtio nĩ KCB. KCB ningĩ nĩ kũragĩtuĩka kwanja we mwene thukuru, wĩ principal, wĩ wa board, nĩ makoragwo na asset finance. Rĩu okorwo nĩ bathi mũkwenda na mwĩna milioni 3 nĩ magũkũhe 105%. Okorwo nĩ clean energy, okorwo nĩ indo ingĩ mũkwenda gũkorwo mũgĩaka, bengi ĩtagwo KCB. Ngagĩkwĩra KCB for people for better. Rĩu ndagĩka ĩtarĩ haraya nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na mũgeni witũ etagwo Ikua Mbote, niwe tũkũnyitanĩra ũmũthĩ. Ũyũ nĩ mũndũ mũthomu mũno na nĩ tũgũkorwo tũkĩaria nake ũngĩthanaga na mũhotani. Ũngĩona mũndũ wĩtagwo Veronica Wairimũ, Veronica Wairimũ niwe ndĩrageria kũhũrĩra thimũ na ndarĩ aroya, na ningĩ nĩ ũmũĩ namba yake ĩrigĩtie na 169, mwĩre nĩ arahũrĩrwo nĩ mũcwe kuma Inoro. Mama Kanana, nyenderia mũtu. Kwengano faster. Mathe, kama kawa. Ala, kare ũcio moigaga nĩ thiri. Eni, thiri nĩ mũtu ũyũ wa nice, ũrĩa wĩ 100% extra premium. We, ndũkahenio na ndũgaconfuse-wo. Bei yaguo ĩthĩ biũ. Ningĩ nĩo marahotanire ngerenwa ya gũtuĩka number 1 kũrĩ premium ciothe bũrũri-inĩ. Mũtu ũrĩa wĩ 100% original extra premium, ũkũheaga extra carbohydrates, vitamins na energy. Naguo mũtu wa nice extra ngano ũkũheaga mandathi, keki na cabaci njororo na ciecama. Naguo mũcere ũrĩa ũtongoretie bũrũri-inĩ nĩ Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers, Mwea. We, atiriri, niki hĩndĩ ciothe tũninaga cai mbere ya kũnina mũgate? Cai wa haha nĩ Eden Tea. Ate? Eden Tea. Ũcanjamũraga biũ. Ona nĩ ndĩrona ndininĩte cabaci yakwa. We, waiter, ongerera Eden Tea gĩrĩ haha we. Rĩu mũgate na cabaci nĩ nyue. Haha hakwa, cai no Eden Tea. Cai wa Eden Tea unyitaga wega na wĩ mũcamo mwega mũno makĩria. Eden Tea, ũcanjamũraga biũ. Ongerera Eden Tea. Eden Tea, the finest garden tea. Ũgerie ũmũthĩ. Yes, nĩ ngwĩrire atĩ nĩ tũgũkorwo na mũtongoria ũmwe wĩtagwo Ikua Mbote, nĩgetha twambe twarie ndeto cigana ũna, tũcoke tũgĩikĩrie hanini. Kwĩrwo atĩa Ikua Mbote? Nĩ kwega mũno mũcwe. Ũhoro waku? Nĩ kwega mũno ĩ. Rĩu harĩ mũndũ ũraigua Ikua Mbote, Ikua Mbote no? No Mũkenya. Gwitũ nĩ kũrĩa Ndaragwa mairo 4. Kwanyu nĩ Ndaragwa? Ĩni. Mairo 4. Na nĩ kuo ngũcoka thiĩ twarĩkania nawe. We ona mwĩto waku nĩguo tũmire njũke nĩwe mũthuriga mũndũ ndarega mwĩto arega kĩrĩa etĩirwo. Nĩguo. No rĩu nyingĩ ndona kĩrĩa ũkĩnjĩtĩire to kĩũru. Yes. Na ndakena nĩ gũgũkora mũno, ndakũrehera ngeithi mũno kuma kũrĩa Ndaragwa. Andũ nĩ makiuga ũgeithio mũno rĩrĩa rĩngĩ ndanoka gakora wa Njirũ ũkoraga Jeff haha. Na ndakiona nĩ agĩthiĩte kũrĩa thigũkũ. Rĩu arĩ thigũkũ. Rĩu kũrĩa Ndaragwa nĩ ũkũĩ wega kuma kũrĩa Ndogino.
kana kuma dogi no ndogikinyite guikoroka nginya Karampton ukiambatire yogere kundu gwitagwo Uruku wambata Uruku ucoke uthio kundu twitaga 5k kundu twitaga Kabura-ini kia Ndongoro Kiriogo ciothe koguo ndaragwa ikiri nene cama yothe handu ya ruma no andu no makigeithio muno kuu hari tutanoka hau hari hindi muhotani umwe wa mbeca aumite Ndaragwa itura ritagwo hari iria ri haria ritagwo atia Oroborosat ngigerera njira yumite na kuria hakuhi na gwitagwo Kariamu njira yumite kundu gwitagwo Kariamu ikabatira kuu kundu gwitagwo Kahindu ngithita kiro njira iyo ni yathondekirwo ni ndaugire mundu angikahotana kuu ndigathie nidi ndona thiini wa bururi wa maica makwa ndie ndona njira njuru teo njira iyo ni njuru muno na ni barabara ikoragwo barabara very strategically located economically tondu yumite kundu itagwo Muthama Road yumite kundu gwitagwo Gieterero kuria mwena wa Sharp Road ukingirira hau kugera fethi ya rugongo ikuruki uguo barabara nene muno ikurukire kundu gwitagwo Mathito igire Camata town ucoke uharuruke riu gere Kariamu itura riri yothe ria Oroborosat ri matura baingi muno ri Oroborosat yo nyene Kahindu Gakoe Makereka ciothe cikuria kianda andu acio nio mariganitie na iria magathie makahutia kuria ni nyumite by the way nyumite kundu kuu handu hetagwo Githunguco na kundu barabara iyo ni bara major thaici hindi ndirathiite hau guthika muthuri murata wakwa uratutigire hau ni undu wa murimu wa cancer uretagwo Mashwa hindi ndathiite hau mucii hake tondu we hake hau Oroborosat center na reke ngure ndiagereire barabara iyo rigu yoroiga nigetha wambe umenye ni njuru ndaingirire handu hetagwo Rironi kuria Kibibiri riu no ingirire Kibibiri handu hothi ukaingirire hau uthiururuke kundu kuraihu muno wambatio rugongo riu nigetha uthio kigame uthio kiumirire handu hetagwo Kakana hau kianda so ni undu it's quite unfortunate na thirikari ndiu tondu it's a very productive area tondu handu hau ni handu productive no ngithi ni ugukora andu marageria kurima waru itunguru kabici kwi kundu kwega ona ni maritu mai twa kurima na ni handu hathaka muno nginya maundu megi hospitality tari uhoro wigie kwa kamikawa ya kwirorera iria ri na niguo riri nyoni nyingi na maundu mangi maingi ni kundu kungikorwo gwi kwagiriru muno makiria so na nikio rakwa na ti ati thirikari ndiui by the way for your information thirikari ire yariho he hindi barabara iyo ya nginya ya raunchirwo wali kana horo ya wakurauncho ya raunchito ni president uria wikuo na nitwakire na mwihoko muno ati thaici hindi wa deputy president nitwakire na mwihoko ati barabara iyo ni gukorwo igikirwo rami no riu nginya muthi ndire yathondekwo na ninjira andu atiriri heri tofauti muno ya gwikira barabara rami to move the road to a blacktop standard however corona barabara no ikorwo ni irathie kari corona uhote kwamba gwika kindu gitagwo business service umithondeke wega piu na gravel umikire drainage miena yeri ikoragwo barabara iyo mundu angienda guthio no ngoro ti aramini akuhota guthie it is even better ukira riria barabara ndungihota kuingira he njiragwo ni athuri aratakwo hau metagwo amwangi mujeshi hena irima ria hau ndungiingiria ngari tondu ngari ungiingira na nginya riria kwarite irima riu ritihoaga mai riu gagikorwo akiona andu makire na thina no mathina macio mothe ri no marikinya muthia agikorwo biu ni marihota kuhanda thuna ingi na reke njuge uguo roiga ri korwo barabara imwe tariu hari mundu wetagwo Peter Kenneth wari kuria Gatanga barabara imwe ciakitwo na maramu hindi yake tondu ciakagwo na standard iria ciagirire no ituraga koguo niwe ngikirwo maramu at least ethieke tondu nie kuu ndimigerete rita rimwe na ruo ruria ndaiguire ni ndaiguirire mundu handu handagika ungitwarithia ngari na ndagika 15 ri mundu athia na ithari it is very unfortunate tondu maundu macio ni matumaga andu makorwo magicafa muno tondu matire njira ingi ya kumira nayo iyo niyo barabara iria main iria wagirire ni kumira nayo area yothe ya Oroborosat by the way ono ngikorwo githi kundu gwitagwo Orokarau na niyo headquarter ya Nyandarua county ukiuma kundu gwitagwo Camata that is the closest no ri mundu afosa guthiururuka kundu gwitagwo Mairoinya ugathira Laikipia kundu gwitagwo Nyahururu nigetha ucoke tondu rimwe mundu ni agitigira kugerera hau agikorwo barabara iyo ndiragereka iguru ria mothe ukire okuo ndio kuo ni tugukorwo tugicokereria thutha wa ihinda ritari haraya na riu nie ndirenda twarie maundu maria maragomera bururi na riu ni ndiona maundu ni makwagira muno tondu riu president ni augite bururi witu gukorwo hana Singapore riu ni tugukorwo tukihutia riu tukwamba kuhutia cia Singapore ni njui weta mundu muthomu ndungirigwo ni Singapore nigetha utaririe a Kenya othe Singapore kana no tuthie na miaka 2 miaka 3 kana ni tugukorwo tugithie good morning
morning thaa ĩmwe rĩu ĩna ndagĩka 45. Wazazi, today's lesson ni kupunguza pressure ya back to school. Kufanya nini? Kupunguza pressure za. Good. Question 1. Who gives you convenient school fees payment options on app, USSD, branches, agents na more? KCB. Very good. Unataka loan ndogo kusaidia uniform na books. Utapigia nani? KCB. Now last one. Who helps you save for next term school fees na bado una earn interest? KCB. Excellent. Back to school is easier when you have the right financial partner. Talk to KCB and punguza pressure. KCB, for people, for better. Regulated by the Central Bank of Kenya. Inoro TV turakurehera mugithi munene muno wa kurugia mwaka ni wa gatatu tariki 31 mweri uyu kuria Quef Sound Lounge Station Mwea. Nini ndobire wendo atini gukwira na maunyete Rwimbo naruo ni tu ukirigithirio ni aini wendete na Kijo na Mike Muremi na kio kigoco urigithirio ni Jeremano. Turugie mwaka tucanjamukite kuria Quef Sound Lounge Station Mwea. Ni ugoko cemania na atangathi akuendete a mugithi wa Karende wa Ndeithi na DJ Mark George nao MCs ni Jonathan Gikonyore na Kamode. Ni tariki 31 mweri uyu kuria Quef Sound Lounge Station Mwea. Turugie mwaka in style. Mwagoyo ni ukamemerekio live Inoro TV, Inoro FM na View Sasa kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ. Ndũkanatere wanda thaya mũkurukutu ndũgatũmendeke. No wende kuruta wĩra bũrũri wa Dubai ona kana Saudi Arabia, Ajira ni marakunyitithania na andĩki ega kũrĩ mabũrũri macio na mangĩ maingĩ. Twĩna mawĩra ma ndereba wa taxi, boda boda, andũ a gũthambia, andũ a kũiga ũgitĩri, andũ a mĩako na mawĩra mangĩ maingĩ. Nĩ tũgũteithagĩrĩria kuma application, gwetha visa nginyagia ũgakinya bũrũri-inĩ ũrĩa ũraruta wĩra. Nĩguo ũapply cerera www.m-ajira.com ũthondeke profile yaku, tũkũnyitithania na wĩra ũrĩa ũkwagĩrĩire. Tũrũmĩrĩre TikTok m-ajira.digital kana Facebook @m-ajira na ningĩ no tũhũrĩre thimũ 0709 488 881 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Nĩ ihinda rĩa revision na bengi ya KCB 2026. Thiĩ na mbere kũigithia akaunti-inĩ ya KCB, wahota kwĩhotanĩra bithi ya ciringi 50,000, thabarĩ ya gũthiĩ Naivasha ya mũigana wa ciringi 50,000, holiday ya ciringi 50,000 rĩ hamwe na famĩlĩ yaku, kana wĩhotanĩre ciringi 50,000 wĩkĩrĩrwo akaunti-inĩ yaku ya Money Market Fund. Nagwa moinge ne njoho twake nyumba mwamena na mwamenithania moinge na mwendana ne mwaiguithania moinge twake Kenya ciana icitura ciaracio ne mutu inie nguganie ne gutema muthungu thekaga chongeke ngwire. Yes, good morning. Rũrũ rwĩtagwo atongoria nĩ inyuĩ tũgĩ na ndakwĩra nĩ ngũkorwo ngĩtĩra mũndũ kana mũhotani mbia ciake no ndĩrathiĩ na mbere na kũmwetha. Ũyũ nĩ njũĩ no nginya ndĩmũnyita tondũ ikĩrĩ ciake. Rĩu haha hatirĩ nganja, ndĩrenda rĩu tũkĩnyitanĩra na mũndũ ũgwĩtwo Ikuwa Mbote. Woe thimũ yaku rĩu tondũ nĩ twakinya handũ harĩa ngwĩraga rĩu hagũkorwo tũkĩaria ndeto kũringana na ũrĩa ĩrĩ. Ũhinye star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash. Wona weka ũguo rĩu rũmĩrĩra mĩtaratara. Nĩ ndakwĩra harĩ mũndũ ũmwe kwĩhotanĩra nuthu milioni no ciringi 100,000 tondũ cia mbere Veronica nĩwe ndĩrageria gwetha already ndimwĩkĩrĩire by the way, no nĩ ngũkĩmwĩkĩrĩra arĩkia kuoya thimũ. Star 236 star 2 hash uririkane nuthu milioni na 500,000 nĩ kũmenyana na Inoro. Rĩu Ikuwa Mbote, by the way, Ikuwa Mbote athomeire kũ
na akinyĩtie gĩthomo ha nĩgetha tũingĩre Singapore tondũ nĩ harĩ kĩndũ kĩragwetwo gĩgatuĩka tũgege no hau nĩ tũgũka ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩtwa rĩu no menya rĩagwetwo nĩ rĩrehaga thĩna mũno nĩ ndathomeire kũu gwitũ gĩthomire hau Gĩthũngũcũ primary school Gĩthũngũcũ nĩkuo niĩ nyumĩte na ngĩcoka ngĩgĩthiĩ cukuru ũrĩa kũu twathomithagio nĩ mwarimũ wetagwo Gwandaru ngĩthomera high school hau cukuru wetagwo Rishau Boys. Yes. And then at college I did finance. Then after finance I did kĩndũ twĩtaga occupation health safety engineering. Koguo niĩ ndĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ safety, health and safety. Health and safety it's not a very common gũkũ gwitũ mũno no gũkũ gwitũ wagweta NTSA, National Transport Safety Authority, andũ hau nĩho mamenyaga safety, but that's a very small component ya maũndũ megiĩ safety tondũ ĩyo nĩ safety ya barabara peke yake, but in our training nĩ scope nene mũno tũthoma maũndũ maingĩ mũno megiĩ structural safety, tũgathoma maũndũ megiĩ electrical safety, tũgathoma transport safety, tũgathoma chemical safety tondũ ũrĩa twĩkaga kana hihi wĩra ũrĩa tũrutaga mũno nĩ kũrora kana kũgitĩra mĩoyo ya andũ ndĩgakĩũre. Ta rĩu we wĩta ingĩũka gũkũ kũmwĩka kĩndũ gĩtagwo risk assessment kana ingĩũka gwĩka kĩndũ gĩtagwo safety audit gũkũ ngorora maũndũ maingĩ mũno matiganĩte, ona nginya AC ĩno wĩkĩrĩte haha nĩ ngorora mathaa marĩa ũratuĩka exposed kũrĩ yo to make accurate tũrore kana ina potential ya gũtũma chronically, what we call chronically nĩ kuga within a long time no utuĩke exposed gũkorwo nĩ ũranyitwo nĩ mũrimũ wa gĩthũri. Okorwo nĩ factory kana iganda-inĩ rĩrĩa tũgũthiĩ iganda-inĩ gwĩka audit cia maũndũ megiĩ safety tũroraga mũndũ aratuĩka exposed kũrĩ kĩ. So ũngĩkorwo nĩ ũigĩte mũndũ kona-inĩ harĩa harekĩrwo spraying for example ihinda rĩrĩa aratuĩka exposed nĩgetha tũkahota kũnyihia exposure limit ĩyo tondũ tũkahota gũcalculate chemical iria arahota kũhuhia na iria atareka atĩ human anatomy tũkĩmĩthoma tũthomaga kĩndũ gĩtagwo external factors iria influence maũndũ marĩa ma mwĩrĩ ũcio waku we. Koguo gĩkorwo nĩ kĩrĩa gĩothe ũratuĩka exposed nĩkĩo waigua environmental kana hihi kĩndũ gĩtagwo harĩa ũrarutĩra wĩra tũkorwo tũkĩgeria gũtuĩria kana harĩ kĩndũ kĩra affect mwĩrĩ waku, so tũkageria gũ-connect between your environment and your organs. So agĩkorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ kidney, nĩ ũhoro wĩgiĩ lungs, nĩ ũhoro wĩgiĩ nĩkĩ kĩu kĩra affect. For example maũndũ ũiguaga makĩario gũkũ ta rĩu ta asbestosis, mabati marĩa ũiguaga tũkĩrwo tũrute tondũ nĩ they are carcinogenic and things like that. So tũkorwo tũkĩrora maũndũ maingĩ mũno megiĩ mũndũ ũrĩa araruta wĩra kana hihi mũndũ ũrĩa ara interact na environment yake na ũrĩa ĩngĩmũ affect. Nyamũ ĩyo ĩthomagĩrwo o Kenya kweli? It is in UK, so it is a UK based program. Yes. And program ĩtagwo NIBOSH, so ũgũthiĩ gũgĩthomera UK nĩgetha ũkĩhote kũhitimu. Na ndĩreciria ogĩta gatĩ-inĩ kĩu in fact kabanga gwĩta mũthenya ũngĩte twagũkinyĩra harĩa hoĩ ũngĩkorwo nĩ ũthomeire nyamũ ĩyo gwĩcirio na cancer nĩ wendaga kũmenya ũhoro wayo ĩgĩta gatĩ-inĩ. Yes. Yumaga kũ kana yani nĩ atĩ ũngĩtwĩra cancer na maũndũ nĩ ndũ ĩyo kũringana rĩu harĩa ũĩ. Cancer wa mbere nĩ ndĩ ndagĩtarĩ koguo ũhoro wĩgiĩ kũrigita ndingĩhota gũkwĩra because we don't treat, we can only be able to tell you kana ũrĩa tũngĩhota gũkwĩra nĩ atĩ we wĩna symptoms cia kĩndũ fulani kana ũndũ ũrĩa hihi ũroneka kana ũrĩa mwĩrĩ waku ũronania symptoms ciaku nĩ fulani. But if you look at cancer has a lot to do with cultural practices. Cultural practices irarĩnji mũno kumana na nginya mũrĩre waku mũno. So the only way you can answer cancer taru by the way wa mĩgweta hĩndĩ ĩrĩa ĩragwetetwo kahinda gatarĩ cihi nĩ mũndũ ũretagwo Njirongo ũrĩa tũrahurũkagia aroma makwega kuraga na aratwĩrire ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩtagwo toxic waste dumping. Ongeririkana nĩ araigire atĩ hĩndĩ athire thingira wa iregia nengeretwo marũa nĩ mũndũ na athiĩ akĩrwo atĩ na kũrĩa andũ maraiga nĩ maguta maracaria kũrĩa Eastern no nĩ mathiaga makadump kĩndũ gĩtagwo toxic waste. Some of those toxic waste contains what I would call metals. Na metals icio korwo nĩ ũramenya rĩ ciaitwo kana ciatuĩka ciaitwo kũrĩa ciaitwo rĩ nĩ cihotaga co-access kana nĩ cituĩkaga sip igathiĩ thĩ ika-access your water reservoirs. So rĩrĩa ũkamĩnyua kana rĩrĩa ũgacemania nayo ona mũmera ũngĩitĩrĩrio maĩ macio mũmera ndũhotaga kũ break down those particular minerals. Those particular metals, chemicals ndũhotaga gũci break down wa ũrĩa ũrĩaga o ũrĩa mũmera ũcio wahotete gũci absorb. Ũguo nĩ kũmaanisha when those are transferred into your body within time in acute manner in chronic manner, not acute ni immediately mũndũ kaũndũ kau gakorwo gakĩakumĩte thĩinĩ wa mwĩrĩ waku toxic ĩyo nĩyo ĩcokaga ĩgakorwo hiu nĩ ĩratarget your organ. Nĩkĩo wonaga atĩrĩrĩ cancer ĩ mĩthemba mĩingĩ
nä å kwä rwo wä na pancreatic cancer, nä å kwä rwo wä na stomach colon cancer, nä å kwä rwo wä na liver cancer, nä å kwä rwo wä na throat cancer, nä å kwä rwo wä na cancer o kå rä a marä kwä ra. It depends with the kind of toxics that you put in your body cia targetire ki nä ngå kwä rä te å horo wä giä organs. Koguo ciaingä ra mwä rä waku rä, at what point, what organs of your body did they target, nä yo ituä ka ithia igaki-influence na igagä kä ra kä ronda kä u. So it keeps on spreading. Wana må ndå agithumburwo nä å horo wa cancer ũgakoraga ĩranjiria haha ĩra-spread ĩreka atia, because now tondũ ngwĩrie he kĩndũ ũngĩrwara expose it over a long period of time. Na nĩkĩo wonaga andũ makiuga atĩ ũngĩtuĩka diagnosed na cancer at early stages no hone, mamĩtaga stage 1 kana stage 2, no ũngĩthiĩ stage 4 stage kĩ nĩ kũmaanisha it has already affected and consumed your organs completely, na ndũngĩhota gũsurvive ũtarĩ na that particular organ ĩrĩa ciatagetete. So cancer nĩ mũrimũ ũkoretwo ũgĩtũhenyereria na njĩra nene mũno, no ti mũrimũ wa ũmũthĩ, ti mũrimũ wa ira, ti mũrimũ ũratuĩkire exposed kũrĩguo ira kana mũthenya ũrĩa ũngĩ, nĩ mũrimũ watuĩkire exposed to that particular thing that is affecting your organs kahinda karaihu, ũkoretwo ũgĩka ũndũ ũcio ũtekũmenya. Na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ he mũtugo twĩ naguo mũno thĩinĩ wa kĩrĩma mũno makĩria ndiũrĩa kũrĩa kũngĩ ũrĩa kũrathiĩ wĩgiĩ gũkua mbombo. Mĩaka ya tene mũcio nĩ ũraririkana tũtiakuaga mbombo. We ũgĩkũra kũrĩa wakũrĩire angĩkorwo nĩ mwarĩmaga ũrĩa twarĩmaga kũrĩa gwitũ Nyandarũa rĩ, no ngwĩre ma tũtioĩ mbombo nĩ kĩĩ. Mbombo ĩno wonaga andũ makuĩte ya gũthiĩ kũhũra irio ndawa, tuoĩ hũma na nĩ tuoĩ atĩrĩrĩ mwaka ũtanathira kĩmera kĩarĩmagĩrwo maita matatũ. Koguo waru ya wamĩhanda no ĩkĩmera no nginya ũmĩrĩmĩre rĩa mbere, no nginya ũmĩrĩmĩre rĩa kerĩ, na no nginya ũmĩrĩmĩre rĩa gatatũ ũtigane nayo. Ũguo nĩ kũmaanisha weeding kana hihi kũraga ria rĩoragwo na njĩra ya kũrĩmwo manual labor. Ũmũthĩ gũtirĩ ria rĩoragwo na kũrĩmwo, nĩ mũrumo wa mbere wa ndawa wa gatatũ. We ũgĩkũra nĩ ũĩ wega mũno tũkĩhũrithia rũnyeni harĩa riko-inĩ nĩgetha rũite ome, rwakorwo rũihũrĩte ome, watua mũndũ gwĩtwo matharũ kana watua spinach ciaku no waririkana ciakoragwo cikĩhe. Ũmũthĩ ũndũ ũngĩkorwo ũme ũcio tondũ nĩ ũragĩtwo othe na ndawa. Ũngĩrora ndawa icio nginya nĩ ikoragwo cieretheire atĩrĩrĩ, ndawa ĩno wahũra rĩ ndũkagethe kĩndũ kĩu thikũ 7 thikũ 8 citarĩ thiru. No ũguo tiguo gũthiaga. Ndawa nĩ kũhũrwo mũthĩ after thikũ 3 nyeni wega tu ũkareherwo. Nĩ ũramenya thaa ici kwĩna ndawa irahũrwo nyanya njeru ĩgatuĩka njĩthĩ ĩka reverse. How does it reverse? So ũkona atĩrĩrĩ, some of those things, some of those practices over time nĩ gũkorwo igĩtũ affect na njĩra ona nene mũno makĩria. Ndĩronire report ĩkĩirwo kũrĩa Europe, na report ĩyo ĩraragĩria ũhoro wĩgiĩ chemicals iria iregetwo kana chemical ibanĩtwo Europe, but their biggest market is in Africa. How are those chemicals finding themselves here? Na ira-approve no. Na angĩkorwo arĩa nĩ maracirega nĩkĩ? Ithuĩ tũraciĩtĩkĩra na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ tũgũbatara gũkorwo tũkĩgĩa na ũtongoria ũkũhota kũramata mũingĩ na njĩra ya kwenda, na tũtige gũtongorio nĩ kĩndũ gĩtagwo kĩng'otore, tondũ kĩng'otore kana hihi ũhoro wĩgiĩ gwetha ciringi nĩ gwatũmire humanity ĩkorwo ĩgĩtuĩka secondary. These days kana thikũ ici mũcwe mbeca rĩ primary nĩ kuga nĩcio kipa mbere, nĩcio cigagwo mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe, atĩ no wĩke ũndũ ũkĩmenyaga o wega mĩoyo ya andũ nĩ gũkorwo ĩhatĩkaine nĩ ũndũ wa gĩko kĩu gĩaku. Indo iria ira manufacture mũthĩ kũrĩ mũndũ manufacture kĩndũ we mwana wake atangĩrĩa, agathiĩ agathondeka kĩndũ factory na agagĩikia market-inĩ gĩkarĩo nĩ andũ arĩa angĩ, nowe ndangĩrĩa, no nĩ aramenya kĩndũ kĩu biũ kwa kahinda kanene, no kĩage gũgũtihia kana hihi gũkũgera ngero mũthenya ũcio wakĩrĩa, but with prolonged exposure nĩ gũkorwo kĩndũ kĩu nĩ gĩkorwo gĩgũkũ affect. Nĩ wega mũno nĩ twĩna ikua bote na nĩ mĩtambo ya Inooro FM na Njirũ Ngwatana kwa kũrĩ hĩndĩ ekire interview, na nĩ waigua mũndũ gwĩtwo ikua bote akiuga neno nĩyo mĩario yake atĩ maguta marĩa methagwo ta mĩthikĩrĩrie. There were these rumors that toxic waste is being dumped yes, in Northeastern. A friend of mine is given a document proving where the toxic waste is being dumped in Kenya. I did not think twice. The first thing I did was to get a phone call and call Mzee Moi. I want a meeting to go and explain to President Moi that I have this document proving that toxic waste is being dumped somewhere in Northeastern, pretending that we are looking for oil. When I passed over the document from President Moi, I expected him to be very excited and tell me, listen, Cyrus, I want to find out what this is. You mean my people can do such a dirty thing against Kenyans? The reaction I got
was totally different. Ati na nä mä aka chemicals yångäkorwo ciaumĩte kũ tondũ ĩno nĩ ndeto ĩna kĩeha nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thutha wa mohoro ma thaa igĩrĩ tondũ rĩu ndĩrona Fidelis Wang'ang'a eharĩirie gũtũthomera mohoro no tũgĩcokereria tũkwamba kũmũrĩka Singapore kũringana na mũndũ mũthomu mũno mũndũ wĩna kĩoneki kĩa haraya mũthurĩti Ikuwa Mbote. Rĩu Fidelis agĩtũthomera mohoro ririkane niĩ ndĩna mbia ciaku na ndĩraria ũhoro wa ciringi 100 na ciringi nuthu milioni star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash rũmĩrĩra mĩtaratara. Inoro Oroshine. Mohoro maitha rĩrĩ rĩa thaa igĩrĩ. Onjoria bũrũri-inĩ mathiĩte na mbere na gũkaya nĩ moritũ maingĩ marĩa marahobanĩirie mawĩra mao mwaka-inĩ ũyũ tũratiriha wa 2025 na thĩna mũnene maugĩte ũrarĩ kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre noguo andũ makaga hinya wa kĩmbeca rĩu maragĩthingata thirikari mwaka-inĩ mwerũ tũraingĩra wa 2026 ĩkĩrĩre tabarĩra cia kwarahũra wonjoria. Mwandĩki witũ Kajiado Wacuka wa Kĩari nĩ aratarĩria. Kaunti-inĩ ya Kajiado gĩcunjĩ kĩa ahũri a biacara arĩa twaranĩirie nao matarĩirie mwaka ũyũ ũrainĩkĩrĩra wa 2025 wonjoria ũrarĩ mũritũ na amwe ao maraumania na kuhinga ona biacara ciao. Huu mwaka biashara imekuwa mbaya sana juu watu wana nini, wana financial, watu wakosa financial na sisi hata sisi tunakuwa chini juu sasa hatuna nini, hawakuji kutununulia juu wao wana pesa. Kwa wafikirie wapige jeki biashara kwa kuachilia wananchi pesa juu wananchi wakosa pesa nazo biashara zinakuwa chini. Makuruhanĩtie maya mothe na kwambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre nao Akenya aingĩ magakorwo marĩ ahatĩrĩrĩku. Biashara nauzaga vitu za second hand, furnitures, madirisha, lakini kwa huu mwaka biashara haijakuwa nzuri kwa sababu pia watu hawana pesa na uchumi pia si mzuri sana, lakini tunaomba serikali kama inaweza tupa mahali vitu kaa loans na create activities pia, lakini tuna hope mwaka ujao Mungu akipenda inaweza kuwa bora zaidi, lakini kwa huu mwaka hakuna biashara kabisa, biashara imekuwa chini. Wananchi wanalia sana, wanalia hawana hela, wanalia wamefinyiliwa, gharama ya maisha imekuwa juu. Huu mwaka yenyewe sisi kama wananchi tumeumia, lakini kwa miaka 2 ambayo imebaki serikali iko na nafasi ya kuleta mabadiliko katika nchi yetu ya Kenya. Tuko na uhakika hii mwaka ambao tunaingia rais atatuangalia haki, ametufinyilia kutosha na inajua aratengeneza maisha ikuwe. Solomon Kinyanjui mwonjoria akiuga bũrũri wa Kenya nĩ ũrateire namba nene ya aigithia kuma thĩ cia nanja kũrũmĩrĩra moritũ maingĩ ma ũhũri wa biacara gũkũ bũrũri-inĩ. Kusema ukweli, Kenya tumekuwa tukipoteza biashara mingi sana ama wawekezaji ambaye, kwa sababu kitu cha kwanza mwekezaji anataka environment ambaye lazima aweze kupata mapato kutoka investment zake. Aroria thirikari kũgacĩrithia rĩera rĩa wonjoria na njĩra ya kũnyihia ona thogora wa thitima gũthinga mahoro ma ungumania gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Kitu ningeomba serikali ni kuhakikisha kwamba kama bei ya umeme iteremshwe, watafute njia ya kuteremsha bei ya umeme. Pia wajaribu kupunguza ufisadi, kwa vile ufisadi pia inachukua nafasi kubwa sana kuzuia wawekezaji ama inapunguza mapato. Gerifo tera Inoro FM kuma Kajiado ya Rũgongo getwo Wacuka wa Kĩari. Kaunti ya Nyandarua nĩ ĩmwe ya iria ciarĩ cia mbere kũhĩtũkia watho wa kũramata thũgũrĩ ya njohi itemi-inĩ rĩa kũhĩtana na wendia wa njohi ciĩbango. Ĩndĩ thĩna wa njohi icio ũkoretwo o ũgĩthiĩ na mbere, ũngĩ cia kĩũgitĩri ikiambĩka mbara matũũra-inĩ kũgeria kũhĩtana nacio.
Patrice Mbili ni aratariria urugi wa cang'ani ukoragwo ucangeire muno wici tondu mundu utari mbia na ndarenda guthiki barua aratonya mugunda kwa mundu akondura mbembe agathia agacihura akendia niguo ne mbeca cia guthie kunywa na wici wa manyumba mandu wataimwo woneka nduri hakuhi na wathie kanitha nyumba ikabunjwo no irutwo mbeca no irutwo indo niguo mundu ucio athie akendie tondu ari ona bata wa guthie kunywa matũra-inĩ maingĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua rĩrĩa wagweta njohi cia ibango ũndũ ũyũ wamũkagĩrwo ta thĩna mũkĩru njano kana thumu mũgiro no rĩrĩ thengia wa thirikari ya kaunti ya Nyandarua hamwe na honge cia ũgitĩri kũnyitanĩra kwa hamwe na kũgĩa na mawatho ma mwanya ma kũrũa na njohi ici cia ibango mũingĩ no ũthiĩte na mbere gũkaya na kũnyamarĩka kũrũmĩrĩra ikuũ nyingĩ cia endwa ao kũhĩtũkĩra ũnyui ũyũ gũkũ na watongoria makĩrarakwo nĩ wendia na ũnyui wa njohi ici njũragani. Njĩtagwo Wachira Waiganjo, speaker wa mbunge ya Nyandarua. Mitha atumia ciana athuri andũ othe tũteithie security agencies na information nigetha rĩrĩ kũrĩa njohi icio cirarugĩrwo cirutũrũrwo tunyitane ta Nyandarua tunine njohi ici ciothe cia ibango. Kũrĩ ũguo thĩna mũnene nĩ atĩ ona thengia wa thirikari nene kũhĩtũkĩra honge cia ũgitĩri na thirikari ya kaunti kũhĩtũkĩra kamĩtĩ ya mwanya ya kũrũa na wendia na ũnyui wa njohi ici njũragani njohi ici no cithiĩte na mbere kwendio na kũnyuo. Yũria nĩ atĩ no ũkũnina thĩna ũyũ wa ũnyui na wendia wa njohi ici cia ibango kaunti-inĩ ya Nyandarua. Sisi kama kaunti tutaomba tukupatie support yote kama unafanya biashara halali, lakini wale walikuwa wanakoroga pombe kwa bar, wale walikuwa wanaweka pombe kwa chupa pengine za breweries na ni pombe mbaya, hawa ndio tuko na haja na wao ndio tuweze kusaidia watu wetu. Kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua na ngĩmwendera mwaka mwerũ wa 2026 wa irathimo. Njĩtagwo Patrice Simbili. Amukira mohoro mangĩ maingĩ na njĩra gwĩthirana wona ciehanda thaa 3 rũcinĩ wanyitanĩra naniĩ Fidelis Wang'ang'a. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Andũ aingĩ na othe maroiga atĩ mũtu ũrĩa ũratigia nĩ mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mũtu wa ngima wa Lea nĩ mũhinyu wega na ngima ũrĩaga ũkoma pa. Chavaci cia mũtu wa ngano wa Lea tiga tu nĩ hakuhĩ werũ maciara nĩ chama. Tonya duka kana supermarket hakuhĩ nawe wetie mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour na ndokerira. Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers, Thika. Mweri-inĩ wa Dithemba uri munyiti ũgeni Qatar ũkũngũĩre no kenerere mambura ma mweri ũyũ Doha Qatar. Wĩna ndora 1385 uri na mweke wa gũkinya Doha kũgerera Festive Qatar Getaway kuma tarĩki 23 nginya tarĩki 28 mweri wa Dithemba. Wĩcanjamũre mũthanga-inĩ na Inland Sea kũgerera Desert Drive. Ũkenere barbecue dinner wone ũthaka wa irurumo cia maĩ werũ-inĩ Adventure Park gerera cikaro-inĩ cia ũndũire cia Suk Waqif. Wĩharĩrie kwamũkĩra iheo mwaki thabarĩ-inĩ ĩno ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Rĩu nĩ thaa 2 na ndagĩka 9 nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria na mũndũ ũgwĩtwo Ikuwa Mbote. No mbere nene nĩ wega nyambe ngwĩre gũkũ kwa Inoro FM nĩ tũkoragwo tũgĩkũmenyithia maũndũ harĩa magĩrĩire. Ũndũ ũmwe nĩ atĩ ũngĩkorwo nĩ ũrenda gũthiĩ karũgendo nĩ nja wa bũrũri, nĩ Dubai, nĩ Cape Town, nĩ kũrĩa mwena wa China, aranĩria na andũ arĩa mangĩkũbangĩra rũgendo na rũgendo rwaku rũingĩrane na andũ arĩa metagwo View Travel. Namba yao nĩ 0703254254 0703254254. Ũngĩkorwo nĩ mũruti wa wĩra wa thirikari rĩ na nĩ ũrona maũndũ nĩ magariĩ rĩ, kwĩna ngombo. Ngombo ĩno ĩretwo My Mobi, nĩyo ĩtagwo My Mobi Civil Servant Emergency Loan, na haha nĩ harĩa ũkũneo ngombo ũgacoka ũrĩhe
mweri uyu uroka no gutumirwo na M-Pesa oya thimu yaku we uruta wira na thirikari hinya *531# warikia gwika uguo rumirira mitaratara na hata gwikora na ngombo eno. By the way ni nyonaga riu kugura indo nduka-ini kwa supermarket yari undu muritu muno tondu tindaga warite raini wathie kwara raini ugathie haria hetera ningi uria niwe mwendi ugakora kanyamu ni gakwama etage mundu ungi na hau thutha mundu ucio ringi ndaroneka tikana na maundu maya wiyandikithie na Citizen Duka haria app-ini ya View sasa weka uguo uriguraga indo muno makiria we guku Nairobi we gwaku mucie nduthi ukariha $200 ukareherwo utari na kigia kia muthemba ucio gwire ngari cia wiko ici nicio taxi iria ungikuwa njega muno ngari ona ngari ya andu aingi na ha no kwiyandikithia kuri Play Store kana App Store warikia gwika uguo maundu maku makorwo ni maingirana. Ni wega ngwire uhoro wa Kesonia na ningoretwo ngikwira maita maingi uhoro wigie Kesonia ni mutaratara wa bengi riu ciena mutaratara mweru wa gukorwo ni iratara ngombo yaku tariu ngithie kuriha gugwitia ngombo ni tuge ni urenda gwaka nyumba na ni urenda gukomba ciringi 500 hari urio gutarirwo na marahuthira njira ino ya Kesonia niyo itagwo the Kenya Shilling Overnight Interchange Average. Riu gukarorwo atiriri bengi ino ina andu aigana ona bengi ino ni irariha nyumba bengi ino ina maundu maria mothe ihuthagira no to ria we ungikorwo wendagia mboga ukagithii ukagura mboga mugunda ukamenya ndarengerwo mboga na ciringi 5 haya niyoka hari kanjo ni hari ngari ya ndehere ni hari mundu wa kwanirira mboga wona warutithanio kamenya mboga ukwendia atia uguo noguo kuri hari mabengi mutaratara uyu wa Kesonia na riu ri no magugitara mundu uyu turaheri ni ahana kwaga kuriha riu ungikorwo ni urihaga na ihenya ni ugukora history yaku ni iraguteithia gukorwo kiheo na interest nini uria kungihoteka o ringi kumenyithie mutaratara uyu wa Kesonia ni urakorwo ukihuthika na riu tondu ni mweri 31 ni kihinda gia thiguku na kihinda-ini giki gia thiguku ri uguthie supermarket ire kureke ngutume thiini wa supermarket ya Naivas ndagutuma Naivas ni tondu Naivas ni moe ni makoragwo na Naivas Kikwetu na ni makoragwo makimenya ihinda ta riri ria thiguku ni ihinda ria ukena ni ihinda ria family na ni ihinda ria guikara uria kwagiriire na ni undu wa gitumi kiu watonya thiini wa Naivas haria hothe gutonya mena indo ciothe riu ningi ri tokinya ukue mbeca baribari ugithii nduka-ini ya Naivas no uthie na kiria gitagwo loyalty card. Loyalty card ni haria ugwikira kandi mbia ukorwo ni urariha nayo na weka uguo ni ugukorwo na mweke mwega wa gukorwo ukiingira thiini wa draw no wihotanire ngari kibikibi village na indo iria ingi hindi ria waingira nduka-ini ya Naivas. Riu maundu makiagirite uguo ngagikwira thie nduka-ini ya Naivas iria iri hakuhi nawe na hinda riri ria thiguku ni ugukorwo ugikungwira. Riu no turathie na mbere ngikumenyithagia ningi maundu mega megie guku kwa Inoro ni turenda tumenyane utuya atia na tutwarithanagia atia. Riu weka uguo riu ni hindi turenda kunyitanira na Ikua Mbote. Riu mweke uyu ri ukiri waku na wahota gukorwo kiamukira Christmas ya 100,000 kana nuthu milioni. Tariu mundu uria njiteire 100,000 etagwo Veronica na ndari ya thimu yakwa na no gwethana nake nigetha ndige niaria na agakwaria riu hatiri undu ungi ngwika ndahota gukorwo ngitha mundu ungi koguo ngikorwo ni mundu witagwo Veronica Wairimu namba yake rigithie na 169 mwire ni ndiramwetha kana namba iyo ya muhurira flash ni ngukorwo ngiona nigetha twaranirie. Riu nawe oya thimu yaku *236*2# *236*2# ni undu wa andu aria maranjuria ni oro uria tukurugia mwaka muthenya wo muthi turathie kuria mwena wa Mwea. In fact wathie kuu ni ugucamania na atangathi Ainoro wa Karende wa Ndeithi MC ni Gikonyore na Kamode ni kuria Quive Lodge Station Mwea. Ni ukuona handikitwo na ndemwa nene kuu nikuo turarungiria mwaka na muini uria ugutongoria etagwo Mike Muremi kana wa Munyururu. Ndakwira mwaka umuthi ukuruga na njira ya mwanya kuria Quive Lodge ni kuria mwena wa Mwea. Riu tucokererie na Ikua Mbote tatuhe rugendo rwigie kundu gugwitwo Singapore. We ni urona bururi wa Kenya riu ni ukuoya no thie Singapore
Thank you Mushwe. Na nikwenda kwamba kugweta kaundu kamwe itana kuhe uhoro wigie kiroto kiu gitangikinyanira kigie Singapore. Na kaundu kau kegie uria twathomerwo hare ni Fidelis atwira agituthomera mohoro ni agweta uhoro wa kindu kigie Joy Sheifango. Iko ciothe ugikihutia Nyandarua no nginya ndigithikiriria ni kioroiga. Twari uhoro wa Joy Sheifango na ndaigua hau nginya andu njui makianiria na manandikia mohoro megwitwa Sabiri na aria angi. No ngoda okukurio kiuria kimwe tukoretwo twahutia ndeto iyo no rugaga njohi icio ni Mukenya irugitwo ni Mukenya in fact ona ti Mukenya ni Munyandarua ona ni Munyandarua ucio uraciruga ku twaigua nginya ni marekera njohi icio na maundu maria mangi agiko ugu githe ndiramenya njohi iyo araruga no etha no akoroga haria ndikinyanire ikiro no ni amenya kwi mwana wa mutumia ugukanywe njohi iyo mieri 3 mieri na mieri 6 inigire gwenda akue no ni oyi uguo ni oyi murugi ni oyi tondu wenda kuaga aturaga hau amiruga no ndanyuaga rĩngĩ ngwĩciria we ona anyuaga ĩngĩ we have become a very irresponsible society itarĩ ya kũrĩranĩra na njugire thĩna witũ mũnene nĩ harĩa kĩng'otore-inĩ tondũ nĩtũrahĩmbĩria kĩng'otore na njĩra nene mũno makĩria tacoka haha mwena wa Singapore nĩ tũkoretwo twĩ Africa mũno tugakorwo tũtirathiĩ na mbere rĩu nĩ tũnogire rĩu nĩ tũrenda rĩrĩ gũkĩra rĩu tũthiĩte tũkinye harĩa thĩ ingĩ ikinyĩte na thĩ ĩmwe ya kwĩrorerwo mũno na ĩthiĩte practically nĩ Singapore. Ũndũ wa mbere nĩ anjuge atĩrĩrĩ kũrota ti kũũru mũndũ wothe angĩkorwo nĩ ararotire kana hihi aragĩa na merirĩria ma kĩndũ ndakoragwo ahĩtĩtie tondũ hihi rĩ kũrota kũu no kũngĩtũma akorwo agĩka maũndũ marĩa mekũmũkinyanĩria na kĩroto kĩrĩa ararota no gwakinya nĩ maũndũ megiĩ bũrũri rĩ na nĩ bũrũri ũraramata rĩ na wĩna gacĩra karĩa ũngĩenda kũgereria bũrũri ũcio ũgerere no nginya ũkorwo ciĩko ciaku cia o mũthenya nĩ ironania nĩ kuororete ũmũthĩ ũngĩrota kũgũra ngari ũcoke ũkorwo ndũrĩ wĩra na ndũrutaga wĩra na ndũretha wĩra ndũkanamĩgũra tondũ ngari ndũngĩgũra na kĩroto ngari ĩgũragwo na mbeca so harĩa kũrota gũkinyaga ũkambĩrĩria gwĩka ciĩko iria ironania biũ ũrorete thabarĩ ya gũthiĩ kũrĩa ũrenda gũthiĩ ta rĩu ũhoro wĩgiĩ Singapore bũrũri ũcio ũkĩambĩrĩria mĩaka ĩrĩa wambĩrĩria I think we gained independence around the same time tukĩambĩrĩria Singapore kana Singapore bũrũri wao kĩambĩrĩria rĩ wambĩrĩirie makĩgeria ku address mathĩna marĩa marĩ nao kuma kĩanjĩrĩria kĩao koguo nĩ kũmaanisha it came into power na makĩmenya thĩna wao nĩ ũrĩkũ o hĩndĩ ĩyo mokire into power na ũndũ ũmwe warĩho nĩ atĩrĩrĩ as an island Singapore yarĩ 85% slums he hĩndĩ njĩrĩgĩte haha na ngĩra andũ Singapore kwarĩ na thĩna nginya wa cioro thĩna wao warĩ mũnene mũno gũkĩra hihi ũrĩa tũngĩhota kũimagine gũkũ gwitũ tũtikoragwo na thĩna ũcio tondũ mũndũ no kũrĩa gwitũ icagi-inĩ no kĩoro mũndũ enjaga ũhoro ũcio gũkũ thirĩte arĩa maraga raini nginya ya cioro so the country was not looking good bũrũri ndũngĩakwo attractire bũrũri wa Singapore history-inĩ rĩ nĩ tũthomete na tũkamenya atĩrĩrĩ matiarĩ na agricultural land gũtirĩ kũndũ atĩ maĩ na mĩgũnda ya kũrĩma kahũa macani na kĩrĩa kĩngĩ bũrũri wa Kenya twambĩrĩirie twĩna macani na kahũa na indo iria ingĩ andũ acio matirĩ minerals atĩ nĩ marenja maguta nĩ marenja gold nĩ marenja indo iria ingĩ they didn't have that so no nginya mangĩikarire thĩ meyũria atĩrĩrĩ then what kind of a country are we making tũrathondeka bũrũri ũhana atĩa na bũrũri ũrĩa tũrathondeka rĩ what attracts people no nĩ maĩ na mũnyaka ũmwe tondũ nĩ maĩ na port at least you know being an island they are surrounded by the ocean so nĩ marahota take advantage ya gũkorwo maĩ na port na mũndũ ũrĩa wamatongoragia hĩndĩ ĩyo rĩ wĩonire no agerie gũthiĩ bũrũri wa kũraihu arehe expatriate nigetha moke mamũtare akĩrehe andũ kuma Dutch they were economists rĩu endaga mamũthomithie kana hihi mamuonie ũrĩa angĩhota gũtura bũrũri ũcio ũkorwo ũkĩhota kwĩrũgamia na thabarĩ yao mambĩrĩirie na kwĩrwo meke maũndũ mana na maũndũ macio mana membire kwĩrwo mambire makĩrwo atĩrĩrĩ nĩgetha ũhote kũgucĩrĩria andũ kuma nja rĩ no nginya ũkorwo ũgĩikũrũkia magoti maku thĩ mũno makĩria ũkorwo ũrarĩhia ga tax kanini nigetha mũndũ wothe ecirie kũigithia kũrĩu no thire kũigithia Singapore nĩkĩ tondũ their tax system their tax regime ĩhana ũũ tax yao nĩ nini gũkũ gwitũ tuongagĩra igoti oro mũthenya agĩcoka akĩrwo atĩrĩrĩ no nyingĩ igũrũ rĩa mothe gũikũrũkia igoti ti kũigana no nginya wambe ũnyihie kĩndũ gĩtagwo corruption na to kũnyihia tu ũkorwo gũkũ gwaku corruption gũtirĩ onaki ũmũthĩ ũyũ rate ya corruption thĩinĩ wa Kenya no ĩgweteke mĩtambo-inĩ tondũ nginya ngũkũ ĩrĩa ĩrarekia nĩ ũĩ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ rate of corruption in this country harĩa ĩkinyĩte na angĩkorwo nĩ tũrenda kũgarũra bũrũri twagĩrĩire nĩ kũmĩgata nginya ndĩrakinyĩra andũ ndĩrona andũ a thirikari makiuga nginya mũnene wa KRA akiuga atĩ bũrũri no ũkũrĩ ona wĩna corruption you cannot grow when you have corruption forget about it you will never have value for money gũtirĩ hĩndĩ mũkagĩa na value for money gwaka bũrũri gũbataraga ũhote kũigithia kĩng'otore kĩrahota kumithia
gwaka bũrũri gũbataraga angĩkorwo nĩ stadium ũraka stadium ya bilioni 5 handũ ha bilioni 300 na stadium ĩgakorwo ĩgĩtũmĩka ũndũ mũnene ĩrĩa ya bilioni 300 tondũ kũrĩ mũndũ ũrĩire kũrĩ mũndũ ũhingũrire biacara kana ahingũra nduka hau andũ acio merirwo no nginya mekete magĩcoka makĩrwo atĩrĩrĩ but you must guarantee stability na meragwo maguarantee stability tondũ rĩrĩ kahinda-inĩ kau rĩ bũrũri wa Singapore ũkoragwo na ethnicity ithatũ kana hihi andũ a kuma mabũrũri matatũ Singaporeans rĩ no Malaysians tondũ marĩ part of Malaysia yes no nĩ kwa na a lot of Chinese hĩndĩ ĩyo na nĩ kwa na Indians na he handũ hakinyĩte mbara ĩkamata mũno nĩ marũaga kũndũ gũgwĩtwo street-inĩ makarũa mbara kũu ũguo if you go and read about the history about Singapore koguo mũndũ ũrĩa wokire kũmatara meria atĩrĩrĩ stability is non-negotiable no nginya mũkorwo mwĩ very stable as a country gũkũ gwitũ rĩ ona kĩrĩma kĩo gĩkarĩ mũrenda gũkĩgania maita merĩ ũngĩthikĩrĩria CS wĩtagwo rũkwa gĩthiũrũka anyitĩte mũkwanjũ rĩ na ndiũ mũkwanjũ ũcio athukĩirwo nĩ athuri arĩkũ rĩ arathiũrũka akiuga kĩrĩma kĩrengwo maita merĩ na akoiga Title Deed ya mwena ũrĩa yume Title Deed ya mwena ũyũ yume a small region like Mount Kenya ĩrĩa twagĩrĩire nĩ gũkorwo tũkĩamba kũrora economically how we can synergy kuma Meru ũikũrũkĩte nginya Laikipia tũngĩ synergy atĩa nigetha tukorwo we are market by ourselves tuhote gukuria andu itu economically we urari horo wa kumigania ni undu wa political expediences ciaku tondu we ni uraheirwo gitira urona giti kiu giaku kira kina bata gukira thayo wa andu ona njirigite kuigwa kiuga ha watu ate twathomithagio bible ya gikuyu I mean what are you trying to tell us urakenya ngutwira ate we don't have stability in our smallest delimited areas at stability itu yagite nginya matura-ini maria manini no murenda guthi Singapore bũrũri werirwo ũgĩe na stability no kĩmĩgĩa na make sure kũu kwao gũtikaigua ngũĩ na gũtikaigua hũĩ ũngĩrora ũmũthĩ ndũrĩrĩ hena ndũrĩrĩ itũ ciũkagĩrĩra ndũrĩrĩ rĩngĩ mũno ũgakora na kũguo na gũkũguo kũndũ kwenda maita gwa Pokot no kũrũa mararũa na Turkana politically rĩ ũkaigua mĩario mĩrũrũ mũno ĩkĩario kuma rũgũrũ yerekeire mũndũ wa Mount Kenya ikiuga mũndũ wa Mount Kenya nĩ mũhũnu nĩ atige kũheo that's a country that is going to Singapore you are not going to Singapore wagire ni kwamba ku make seamlessly without even a struggle ona mutira struggle ukorwo mukimenya you are in Kenya you are one mwifururi umwe ni mwendaine by the way you are 45 46 ethnicity groups in terms of communities it's your diversity it's your pride mwagire ni kugarura ndeto ya ukorwo haha hena mujaruo muikamba mugikuyu mumigarure ituike pride ni undu wa gwitira ona ni mu celebrate muno because that diversity is beauty by itself no riu muthi ni undu wa politics ni undu wa politician ri tumionaga tari kirumi ati neho turarwira what are you fighting for by the way ono ngiona mu tiriki ucio waku kwa jirongo kana wone mu mijikenda na gukwe president acoke okiara mate policies irahota guteithia ri what do you care weri ugikorwo wi haha urugamite ha policy irara muto bururi ni njegari muramatiri ona ni ukwenda kumenya horo wake andu acio magicoka makirwa atiriri you must clean Singapore mumitho from top to bottom you make it clean na ku make it clean uririkane ya influence gwone gukorwo this particular place ni slum koguo nikio andu acio mokire na affordable housing program makiuga riu komikiri tuwikate mweheria slum ciothe mwikira affordable housing ino thaa turari horo wayo thiini wa Kenya ri ira address slum problem iriku agikorwo turaciaka Karau tugaciaka Makenji tugaciaka Murang'a koguo agire slum ri affordable housing yagira kikuru gutari na slum it is a very good program agikorwo ni kweheria Kibira ethire agikorwo ni kweheria Mukuru ethire agikorwo ni kweheria Mathare ethire agikorwo ni kweheria Kiandutu guku thiini wa nyamu ino ita wate Thika ethire we should be addressing that problem agikorwo ni turenda gukobia Singapore twagire ni gukorwo tukieheria those particular slums ciothe gucieheria so even the land in which those slums are sitting it should be the land that you are constructing this affordable housing no riu ngimirora ri iyo affordable housing ri twathi twame adopt tukio tukimitua biashara na by the way the borrowing has been too much but implementation has been zero in terms of kiria wa koba kuria kiria warehe na guku andu acio rira mariaraizire ni marenda guthondeka bururi wao mawige undu ati tondu merirwo atiriri make Singapore irresistible to the foreign investors tuma Singapore ituike irresistible ati gutire mundu ngiuma nja mundu wothe ethugunda American companies Japanese companies European companies mundu ethugunda haria angithie igithie kana haria angithie ku expandera nigetha hote ku manufacture for European for what we call Asian market ni athi Singapore andu acio ni mathire makimenya they need to make business environment umuthi uyu ri na ndigũgũthomera tondu ni nyingi muno ri ni kambuni cigana multinationals irahinga kuma Kenya multinationals are cruising from this country and guess what andu acio mathire makirwo atiriri your education system does not suit your demand education system yaku iri urathomithia ri yagire ni gukorwo in line
in line na demand iria ora create tondu hindi wathondeka bururi ri watuika attract investors ri demand ya aruti a wira ni rathi na iguru but who is coming? General Electric is coming. You need engineers, a chemical na maundu maria mangi. We now today, are you aware that Singapore is on top in terms of chemical manufacturing and exports? Hindi atureja mahiga maya na kweja maguta na andu icio the icio igwa twahenagio na guku ri because of what they are be the biggest companies cia supply chemical thini wa kambuni cia jaga maguta na gas na andu icio the ciuma Singapore. They are from Singapore. So mathire magi position makimenya in terms of ship manufacturing, port na maundu maria mangi tukwenda gutongoria thi. Rora airport ira makoragwo nayo. Rora airline ira menayo. Umuthi uturero Kenya Airways ikometie ndege cigana. In fact ndathomete muthenya ungi githomo horo wa Kenya Airways ndirona atongoria othe ya Kenya Airways tatandatu othe maheanite instructions information tofauti ya ndege iri ikomete. When other airlines are growing and they are earning their country's revenue, itu niguthire rathira. So ukirora ri siasa ici turenda kuhura cia Singapore, it is phase 2 ya hasra. Twahurire siasa ya hasra ikiria. Ri no nginya tuhure, no nginya turi new mwihoko. No nginya turi new kihopu giki. Na tondu ni tu understand it andu itu ni matuikaga easily sword. A Kenya ri njiraga andu mahuragwo uguo. Ni uraririkana kibiri. Kira kiahuraga thubu wa ikaiguithania. No nginya mui muteti urenda guteta wethe njira ya kumabira. Nginya haria mariguanira na magiguanira rwimbo-ini rwa Singapore niruo mekuina nginya rira magakinya haria ballot box-ini makamenya ni kumaiyora maiya marikia guikia kura o uria twekirwo hindi iria kurakire 2022. So uhoro wigie the journey to Singapore gutiri kundu turathie ni wega muno na wambe unyite hau mucwe gutiri kundu turathie tondu riri twiragwo atiri ni kirikaniro ukumamenya na matunda mao. You know them by their fruits. Matunda maitu mo muthiri maundu-ini macio matatu mana ndakugwetera ri maundu megi uria turarua na corruption ri uria tureka atiri tariu mundu Singapore mekire atiri makiuga atiri public officer witu wothe ri ndakatuika involved na corruption no na ithuĩ tukundamba mushara wake tukumuriha goro no na ithuĩ tungikamunyita yite ona nguku no kumuita tukamuita ni kungea moigire ni tuguriha we are going to double up mbeca iria turakuriha ni tukuongerera na tukuhura maita na igiri no nawe ndugatuia kindu. Let me tell you today, one of the biggest problem Kenya has is its civil service. Urie kiuria. Hĩndĩ maundu maria mothe wona matekuruta wira ri maga kuruta wira niki na president turacenjio mwe no ri ungi. President tucenjagia wathie thibitari heana motungata uguthi wage gutiri president ukoragwo ku akiheana motungata ukoragwo na Kenya. Your brother, my brother, your sister, my sister. Maundu maya mothe ri uri wakora president uno mwekirite thigari cia uniform ya thigari cia traffic no ni akurugamagia gwitigana ucio no ucio gwitagia igana bururi uyu angikorwo murenda kucenjia by the way ona mutanamba gucenjia andu acio murenda gucagura because they are an average of yourselves no nginya mwambe mwicenjie inyuene. Ni wega tugicokereria gwenda riu withugunde tutue ndiwe turathura mwaka wa 2027 ta president tugicokereria utwire maundu maria tungika riu ogone gukomba tugukomba makiria ogone kari magetagwo murima karatwika nika 8.1 trillion tukwendia uria tungika nigetha bururi uyu take off tondu nitakuonania turi raini iria njuru maundu macio mothe macokanirie tugicokereria nimo tugukorwo tukiaria ona kaba tukaria maundu mangi hindi ingi no twambe twarie maundu macio. Uri customer mweru wa bengi ya KCB riu ni ihinda ria kurevisha na KCB. Hingura akaunti yaku ya kuigithia wikire deposit ya shilingi 5,000 ucoke deposit shilingi 2,500 o mweri gatagati-ini ga tariki 26 December 2025 nginya tariki 26 mweri wena 2026 wihotanire iheo ngurani. Nyihia pressure ya back to school na KCB. Hii ni utigiarirwo ni mionere ya besha amukira ngombo kugerera flexible mobile loans na ihenya makiria kugerera KCB mobile app ona kana hure *522# hatiri kuihuria fomu ona kana stress ni na ihenya makiria. KCB for people for better. Good morning, riu ni thaa ithatu kana ni thaa igiri na ndagika 29 riu ikiri na ndagika 29 ni wega nie nyambe nguhe uhoro wa Kesonia na Kesonia ni ngwirire Kesonia ni uria mabengi riu maratara uria urikoragwo ukiheo ngombo riu ungikorwo ni urenda ngombo guthie bengi kwina njira njeru
njira ya gutara ngombo kana mbeca interest iria ukuheo ni bengi, na ni mabengi mothe mena mutaratara uyu. Is a new formula ya gutara interest iria urikora kana rate ya interest iria urikoragwo ukiriha nayo. Ni kuri mundu ungikora ni aririhagio 8% ungi 12%, na gitumi ni tondu kwina kiria kiretwo the Kenya Shilling Overnight Interbank Average. Riu ino ni wa mbere bengi igakorwo ni irarorwo ni Central Bank na irarorwo na njira ya o muthenya, nacio bengi igakorwo iragutarira interest kuringana na uria cio irutaga wira. Tau tatua wi mwendia wa duka, ni tuge wendagia nyama, ng'ombe uria wagura ungituika ni wendia goro gukira uria wagura, ni ugukorwo ugithie hathara. Ogo ni thabuni uragura ri, ukurora thabuni ucio wagura atia, ringi we wirihe duka iyo ni urihagio, weka mathabu maya mothe ri ukamenya ukwendia thabuni ucio mbeca cigana. Nikio wonaga duka-ini imwe ni ugukora ati thabuni iyo ni urendio ciringi 35, ugathie duka-ini ingi ugakora ni urendio ciringi 37. Uguo niguo kuri. Riu haha ndirenda ukumenya gukuhe uhoro wa mwanya muno wigie Kesonia, na koguo Kesonia ni irarora nginya history yaku uri ukoretwo ukiriha roni. Ungikorwo we ni ukoretwo ukiriha roni na njira njega, history yaku no guo iri njega, na ni undu wa gitumi kiu roni rwaku rwakorwo rugithie thi. Na ndumiriri ino ni ndumiriri ya mwanya muno ureheirwo ni mabengi mothe me hamwe nigetha ukorwo ukimenya ndeto igie Kesonia. Undu ungi gwenda ukumenyithia na ni undu wa bata muno ukorwo ukiumenya ni undu wigie ni undu wigie haria ungithi kugura indo nenda gutuma duka-ini, tondu kaingi ni uthiaga kugura indo duka-ini ugakora duka iria wagura indo cina goro muno. No Naivas kwanja mahinda maya ma thiguku ni mambite makagwithia bei muno, magacoka makamenya ni thiguku ni ihinda ria gukena, gutire kindu gutari. Ni uguthii ukore ati supermarket ina vegetables na ina nyama, ina migate, tondu ni iri bakery ta ici cia Naivas, na ni ukora ina gikondo na kindu kiria kingi giothe urabatara. Koguo riu Naivas marakwira marakugwira kikwetu iguru ria uguo ri ni gukoragwo na loyalty card. Na ndiuka ni uri wamiona kandi ugathii ugekira mbia, wekira mbia ri uritumaga mundu na kandi iyo ndangiruta kaci, no ni ariguraga ho. Wagura na kandi ino ya loyalty card kwina draw nene muno, na wahota gukorwo ukihotanira indo nyingi muno, na tu ni undu wa kugura indo duka-ini ya Naivas. Riu ari thaa ici cia kinya thaa 2 na ndagika 32, reke twambe tunyitanie na Fidelis Wang'ang'a nigetha tumenyithie maria arathie na mbere na gutuhaririria. Kuma hau no tugicokereria na ikua mbote, na riu ni wega atwire korwo niwe tugathura ri, tondu muingi ni ndona hi no umuthure ri, we angianjia ha na tungianjia ha. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Na mamwe ma marĩa ũkwamũkĩra na njĩra ĩgũithĩrana wona ciĩhanda thaa 3 rũcinĩ nĩ atĩ batoni cia ekinaĩ kwarahũka werũ ikiagagia mũingĩ mũciĩ-inĩ wa Naikuru, onjoria kũndũ ngũrani gũtarĩria moritũ marĩa maragomanire namo mwaka-inĩ ũyũ tũratiriha wa 2025 na ũteti wa bũrũri gwakĩrĩria makĩria mwaka-inĩ mwerũ tũraingĩra. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank, ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ, hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank, we are you. Ati mucwe waria uhoro wa Naivas ni undu wake. Ndakwira Naivas ri ni andu a mwanya muno. Naivas ni marakumenyithia na maundu mwega. Naivas marakwira nduka ciao cina kindu giothe, na Naivas magakwira wa mbere festive season ni marakwendera iria njega muno. Na riu ri
Naivas nĩyo nduka ya festive season, nĩyo nduka ya thigũkũ. Gĩtũmi nĩ tondũ wa mbere toguo ndakwĩra gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ, na niĩ no ũngĩtonya nduka yothe ya Naivas ona nĩ ũkwĩrwo ngorwo ũrenda magathĩ rĩngĩ ma kwenja, magathĩ ma kũrenga nguo me harĩa. Nĩkĩ kĩngĩ ũrenda? Nĩ ndawa ya kũhũra nyenje ĩ harĩa. Nĩkĩ kĩngĩ ũrenda? Nĩ mũgate wĩ harĩa kwanja ĩrĩa merugagĩra na njĩra nguhĩ-rĩ, nduka cia Naivas irĩ ho nĩ ũndũ waku hĩndĩ ĩno ya thigũkũ. Rĩu wathiĩ nduka-inĩ cia Naivas tigĩrĩra nĩ wagũra indo ũtarĩ na guoya, tondũ thogora wao nĩguo ũrakũbacĩrĩra mũno. Na ngĩkũririkanie kũu gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ, na mena nduka njerũ rĩu. Kwĩnayo ĩ harĩa Tatu City, Gaciĩ, Magadi, Mĩhang'o, ona ĩngĩ harĩa Athi River, ciothe ciĩkuo. Na ngũririkanie ningĩ ũhoro wĩgiĩ Kesonia. Kesonia nĩ njĩra ĩno ndĩrakwĩra njerũ ya gũtara kĩrĩa gĩtagwo interest thĩinĩ wa mabengi. Kesonia nĩ mabengi makĩmũrĩkwo wega mũno nĩ Central Bank of Kenya. Rĩu maratara kana interest na njĩra njerũ, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu-rĩ, hihi tonga we wĩta mũndũ ũrenda ngombo ndũramenya gũthiaga atĩa, niĩ ndagĩkwĩra Kesonia ĩho nĩ ũndũ waku. Na Kesonia maratigĩrĩra nĩ magũtarĩra interest, kana interest nĩ yatarwo na formula ĩno ya Kesonia, na nĩ Kenya Shilling Overnight Interbank Average, gũtigĩrĩra atĩ we kũringana na nginya mũrĩhĩre waku wa rũni, kũringana na history yaku ya kũrĩha, nĩ ũrĩkoragwo ũgĩthũrimwo, na we ũrĩhaga wega noguo wĩna mũnyaka. Na we ũkoretwo na tũmathĩna twa kũrĩha-rĩ, ndwanjie kũrĩha wega, na history yaku yetĩkĩria nĩ ũrĩkoragwo kana ũgĩteithĩka mũno makĩria. Thaa 3:37 twambe tũcokererie na mũthuri ũgwĩtwo Ikua Mbote, na tũgĩcokereria nĩ ndĩrakũririkania kwĩna mbia na nĩ ciringi 100,000 oro ũndũ ũmwe na ciringi nuthu mirioni. Na rĩu tũgĩcokereria *236*2# ũrũmĩrĩre mĩtaratara, wahota gũkora nĩwe ũgũciamũkĩra *236*2#. Ikua Mbote nĩ watuĩka Your Excellency na nĩ waiga kĩrĩkanĩro thĩ. No andũ arakũraihu na no wega kũrota, tugire gũtirĩ mũndũ ũtarotaga, ona gũtuĩka ti andũ othe meragwo kĩroto kĩrĩa ũrotete. Nĩguo twerirwo nĩ mũini ũmwe wa rwĩmbo. Igũrũ rĩa mothe-rĩ, gũtuĩka Your Excellency na kũiga Biblia thĩ no gũke na ikĩro nyingĩ mũno makĩria. Koguo ona ingĩtuĩka atĩ gĩkĩro kĩrĩa ndĩrarĩrĩria nĩ gĩkĩro kĩrĩa niĩ ingĩhota, tondũ kwaria rĩu ndikwaria mĩaka ĩyo ya na hau, tondũ there's a lot that is required to become the president of a country, including some bit of experience. Na experience hiyo ndũngĩmĩringa itherũ, no ndikĩrigĩrĩirwo mũno. Ũndũ wa mbere ingĩenda gũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ, a country is as good as its own laws, tondũ bũrũri-inĩ wega wa bũrũri, ũthaka waguo, warie waguo ũkoragwo ũiganaine na mawatho marĩa maũramataga. Tondũ gũtikĩrĩ kĩndũ kĩigana mawatho marĩa mararamata bũrũri, tondũ nĩmo mathondekaga bũrũri na makautua bũrũri. Na mawatho macio maramatagĩrwo kũndũ gwĩtagwo bunge. Mawatho maitũ ma Kenya mothe mambagĩrĩria handũ hetagwo bunge, na hihi maũndũ maybe by small extension tũkwaria ũhoro wa Senate, no tũkwarĩria ũhoro wa bunge. Kĩndũ kĩa mbere ingĩenda kuuga gĩkorwo nĩ tũrabatara gũthondeka bũrũri ũyũ wa Kenya, ingĩkorwo ngĩrongoreria kũmenya bunge ĩhana atĩa na nĩ amebunge, tondũ nĩgetha maũndũ ahote kũramata watho ũgũkorwo ũgĩteithia kana ũkĩongerera bũrũri wake, no nginya watho ũcio ũkorwo biũ umanĩte na need kana na bata wĩ bũrũri-inĩ ũcio. Ũhoro wa gũthondekagĩra mawatho andũ atatũ, andũ atano, tondũ mũndũ nĩ ona kamweke ka kũhũra biacara we mwene, agacoka akahinyĩrĩria andũ milioni 10, milioni 20, nĩmo maũndũ marĩa macoketie bũrũri na thutha kũndũ kũnene mũno. Tondũ mawatho maingĩ magĩthugundwo matithugundagĩrwo mũingĩ, mathugundagĩrwo andũ anini, andũ 5-6. Ũkona kawatho nĩ karehwo, nĩ kahĩtũkio na nĩ gatuĩka ga kũguna andũ 5-6 kũringana na system ĩrĩa ĩigĩtwo, kũringana na ũrĩa katiba itũ yugĩte. Watho wothe ũgĩthugundwo wambagĩrĩria kũndũ kũnene mũno, na nĩ wagĩrĩire nĩ gũkorwo wĩkĩtwo proper public participation. Public participation thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ikoragwo ciĩ cosmetic, stage managed. Itikoragwo ciĩ kĩndũ atĩ ũrahota kuga atĩ ũndũ ũcio nĩ ũrekirwo na nĩma mawoni maitũ nĩ marayũkirio na nĩmo megũkorwo makĩramata watho, nĩgetha rĩrĩa watho ũcio ũgoka nĩ tũkahota kũũtũmĩra kwĩyonjorithia kana gwĩkũria na njĩra ĩno. Ũndũ ũmwe ingĩamba kũ make sure a lot of reviews nĩ ciekwo cia mawatho maingĩ nĩgetha matuĩke fit for purpose. Agĩkorwo watho ũcio watanyĩte ũndũ fulani, ũndũ ũcio nĩma
gutire handu uratuika niguo urahotomia kana urahinyiriria andu acio nigetha mari monde gukorwo makionjorithia. Kindu gia kiri ingi nakio muno ni kindu gitagwo nationalization. Andu no nginya mende bururi wao. Mucio ni ngukwira umuthi bururi ndwakagwo ni andu angi wakagwo ni ene bururi nio mawakaga. Na kindu kia mbere mabaga kwaka nakio ni kuwenda guo bururi wao. Yes, you give Kenyans a reason to be patriotic. No nginya umahe gitumi gia gutuika patriotic. Yes, gutiri hindi ugitongoria bururi wina matukuyu uguo turona no korwo bado ni roigo urio mutongoria wao. No, give them a reason. Ona kwarituha kana kuhuthe tondu gutire maundu gutire tono nginya kuri hutha moni ati ni ureka undu ucio genuinely so kuma ngoro ni urenda kumateithia. Njira ni nyingi ndungikenia kirindi ndirarega no okio no kio gicoka gikoiga na nima okio no kio gicoka gikoiga na nima haha ni arageretie tondu undu ucio wa wikite wina itanya ririku mairagwo atiriri ona maheni na propaganda cingithiuruka thi yothe ikioha iratu muthenya uria karikia kuoha iratu gutiri kundu kaigwa maheni na propaganda ringi mano ekamenyekana. Andu aria manakuria bururi wao mambiriirie na gutuma ene bururi mawende. Umuthi uturona matugoya manene muno twina ruciaro an entire generation that does not like their country tondu metikitie thina wao wothe maundu maria mothe maragerera kwaga kwao guothe ni undu wa utongoria ra makoretwo makihokerwo makihokera andu aria mehokeire utongoria wao. What are we doing about that? Tutekwaria maundu maria mangi mothe kuhaicaga iguru wa ngari o muthenya kubicana no rio roigite na ndurahota go prove ati maundu fact checks iria ireko ni ironania you don't even mean what you say yourself. Ni undu muru muno hari bururi no ikitu ukwira ne ngikura atiriri the other thing that can make a country na twanarora na tukona maburi maria tucerete okona maburi ni urathie ucio ni urathie it is your tax regime kiria gikoretwo gigituhinyiriria muno ta bururi ni gukorwo ni tweneanire moko-ini ma andu metagwo IMF na andu metagwo World Bank na ni ngumera uguo because andu aya matunengeraga mbeca na matunengera mbeca ici na terms ciao. Andu aya matuheaga terms nginya cia igoti riria tukurihia makoiga nigetha ndikuhe mbeca ici igoti ugwika no nigetha uprove no hote kundiha. Interest rate ira matuheana nayo maroni maya tio maheanaga nayo ruraya kuria gungi guothe maraheana maroni kuria nja na nikio mundu kuria Europe no aingire bengi aheo roni na 1% 2% guku gwitu ni 14-18%. So mionere ya capital guku ikunderetio na gukorwo ni tweneane moko-ini ma andu aya matucolonize after kuhura aciari itu na aguka itu marikia mathire gutucolonize na mekwao moigire to nginya tumuhure twiku turi muhura twikure kuraihu tugikorwo Africa itongoragio ni atongoria matoi. You can actually say enough is enough. Ndikwenda maundu manyu ona mbeca cianyu ambai muthi nacio twambe turie thina ngimenyaga o wega ati turaria thina tukimenya ni kuhonia turahonia. Uhoro wigi tax systems ungirora andu matiagire ni gutaxwo muno on earning ona magire ni gutaxwo on consumption kurigana na uria ni njui na ngwenda gukwira bururi ta Dubai ri no taxaga on earning nikio kora mabururi macio mena 5% tax regimes 6% tax regimes but whenever you go to procure anything haya mugothe urathie kugura hau niho urarihira igoti ni ukuriha wega that's why living standard cia kukwiro ciiguru no andu ni marathie kuo muthenya. We have millions and millions of people going to UAE every day nginya aria marathie gwika shopping nginya aria marathie gwika maundu maria mangi nginya aria marathie kuhuruka bururi wina desert niguo andu marathie holiday niguo andu marathie Christmas bururi wa muithiramu uteteketie nginya ukristo cio we urari horo wagu no nio makuhingurire bururi wao magaguthondekera handu haku ha kuhuruka na guti mundu huruka ate gutumira mbeca. Tax regimes in fact Bulgaria guka no nginya igaikara thi yuge hold on no igire no nginya tuture na 16% no igire no nginya tuture na 30% income tax no igire no nginya tukora na 5% withholding no igire no nginya tukora na taxes ingi ciothe nginya cia import na maundu maria mangi import duty no igire no nginya tukora na giki. What are all these taxes doing? Maundu maya mothe makorwo maki-influence ni andu aria marenda gutwira no nginya morogote igoti no ritironeka. Bururi no nginya uramatwo na ukorwo wi very attractive to the foreigner to the foreign investors. Tondu andu acio nio mokaga na mbeca ciao makuite na mangimenya ingĩingĩra Kenya umuthi njigithie kĩganda gĩakwa igoti rĩhana ũũ thitima ĩhana ũũ maũndũ maya mangĩ mahana ũũ ĩtondũ nginya cost of power is a direct cost thĩinĩ wa maũndũ megiĩ wonjoria na nĩho rĩu gũkwĩra tondũ nĩ ũnjũririe. The other thing that this country need to do is to do something called zoning. Bururi ũyũ witũ wa Kenya ũrĩa ũĩ angĩkorwo nĩ wanakĩgĩa na mweke wa kũũthi tondũ andũ aingĩ matithiaga by the way
Andũ aingĩ ona tondũ uigua makeria ũhoro wa Kenya rĩ, ũngĩmũria Kakamega nĩ kũndarĩ athi. Ũngĩmũria Maravai kũndarĩ athi. Ũngĩmũria Isibania nĩ kũndarĩ athi. At least andũ nĩ mambe mathiũrũke bũrũri ũyũ matanathi Singapore. Baba ũthiũrũke Kenya. Wambe ũmenye Raisamis nĩ kũ, ũmenye Marsabit nĩ kũ. Ona at least wambe ũkinye Wajir, wambe ũthiĩ wĩrorere na kũu ũrĩa kũrathiĩ. No ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, if you go around the country, we are endowed differently. Potentials cia bũrũri wa Kenya nĩ itiganĩte na kũnene mũno. Nĩkĩo ũiguaga andũ agĩtarĩ makeria wa mbembe. Waithiĩ kũndũ mwena ũrĩa ũngĩ wa na kũrĩa mwena wa Mumias na kũrĩa Western makaria ũhoro wa igwa. Woka na gũkũ mwena wa Nyeri na Murang'a harĩ nyitanĩte kwĩna kahũa na macani. We need now to focus on zoning. Okorwo nĩ gwitũ Nyandarua rĩ, what is the government doing about our potential? Potential itũ ta Nyandarua rĩ, twĩragwo we are food basket. Food basket of what itarĩ atongia mũndũ ona ũmwe. Gũtarĩ mũndũ ona ũmwe ũngiuga atĩ ndatongeire Nyandarua. Comparative advantage. Comparative advantages. Why don't we just focus with 1 or 2 products in the whole of Nyandarua County? Onogo to focus na iria. We become the world leader of milk production. Simple. To twina migunda, twina rĩera rĩega, ng'ombe nĩ gwĩkate, maũndũ macio mothe. Then the government invest fully, including the county government. They invest that thing wa sector na tikũhe andũ thara. Ũramahe thara ki. Let me tell you. Gũtirĩ ki andũ mekĩo ta Kenya. Merirwo haha kwĩna thoko ya kwĩrũ makĩrĩithia kwĩrũ ona ndimenya maruta matumbĩ mandĩti ibo. Yes. O ene. Just create the market. Na market ri thirikari no nĩtaigua market igeciria ũhoro wa thoko cia gwakwo. That's not what we are talking about. Turari ũhoro wa demand. Create the demand of the product. Create the end product. Okorwo nĩ go market ũrenda ko market Kenya ri. Do market iria ritũ rĩa mũtutu. Umuthi ũndĩraingĩra supermarket ngakora products made in the UAE. Nothing na UAE. It's a country I love. I've been there many times. Yes. Products made in whatever country in France. Product made in France. Na wathi kũhingũrwo wakora nĩ waru. Nĩ crips. Cithondeketwo nĩ Mondelez company ho ĩthondekaga na kũu Faranja na kũrĩa kũngĩ. Waru ũrathũka gũkũ ũgethagwo haha ũgatuĩka ndũramenyekana kũrĩa ũgũtwarwo. Atĩ bei nĩ yagwa, bei nĩ yahaica, bei nĩ yeka ũndũ ũrĩa ũngĩ. Because we have not concentrated in value additions. Yes. Why can't county government tuticenjie watho ma county government maya mambĩrĩrie billion icio ciothe manengeragwo rĩ mambĩrĩrie gũthondeka iganda rĩo agĩkorwo Kenya gwĩna thĩna wa capital rĩ tũtitũmĩre mbeca icio cia thirikari gũgĩthondeka iganda icio ĩ niĩ ngakĩrwo no waru ndĩrarehe na ndĩragũrĩrwo waru ciringi 70 kũrĩa ngũcoka thiĩ kari kametie mbegũ ngeke maũndũ marĩa mangĩ ndũndigĩre kũu ndũndigĩre. Let me tell you, the day you announce you have a market for something mũthenya ũrĩa ũkanĩrĩa ndĩragũra kĩna haha na thogora wakwa nĩ ũyũ ndũkamenya kũrĩa andũ makaruta itate icio mathiaga ngumba icio mathiaga tũmaũndũ tũu tuothe mekaga. It is their source of capital. Why are we making our capital very expensive? Umuthi ũyũ rĩ a Kenyan contractor is competing with a Chinese contractor. A Chinese contractor ara access loan rwa gũka gwaka barabara gũkũ through Exim Bank at 3-4%. A Kenyan contractor ũrĩa mũragĩrĩria gũcindana nake rĩ the cheapest loan angĩona rĩ it is at 15%. Acoke etio collateral ũrĩa wa China rĩ etĩtio contract wa Kenya rĩ etĩtio collateral means security. How is that ground fair in terms of competition? Mbeca icio to no cia Kenya rĩ icio igwakaga rĩ kaita gĩkĩnengerwo bengi mũkenya anengerwo akeragwo nĩ sawa, you don't need to bring collateral here. No tũkũnengere mbeca cia kũruta wĩra ũcio to nĩ ithuĩ ũrakĩra. All we need is your services. Katũtangĩhaga services cia contractors thĩinĩ wa Kenya handũ ha kũmetagia collateral nginya ya ngoro ĩrĩa mũndũ ĩrahũra mwĩrĩ wake. Because that we are not fair in promoting business in our own country. Totiri fair tondũ rĩrĩ niĩ korwo nĩ niĩ ona mũcaina ũcio mũcaina rĩ ndĩronire kĩzi kĩ haha. Yes. Let me give you an example. Why I believe we have the wrong people in leadership all across. Yes. Ndĩronire mũirĩtu ũngĩ akĩnegena akiuga atĩrĩrĩ nĩ ndarĩ member twahingũrĩte kambuni na mũcaina ũcio no ndeke ĩra ndũmĩre demand ya mirioni 15 ya taxes. You know tukoretwo tukienera andũ acio moka gũkũ rĩ to meet the local law mathiaga magetia mũirĩtu ũrĩa mandĩka wa nyũmba wa cai na wa kĩbandĩ gĩake na pini magathi makahingũra kambuni no mũirĩtu ũcio ũracoka kũmenya aingĩ ona nĩ arĩa matoĩ atĩ nĩ mahingũrĩirwo kambuni marĩ directors ya kambuni ĩno ũkĩrĩ gũkĩra ruta wĩra mĩaka 5 mĩaka 10 na ĩrathiĩ na ĩrathondeka billions cigana ona na warĩ director na ndothondekire ona ciringi we no cai warugaga kuo na nĩkĩo tabutagwo ona ndwamenya nĩkĩo tarabutwo Muramati who is supposed, do we have systems thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ciagĩrĩire gũkorwo ikĩrora maũndũ ta macio? Our education system, what are we training our students for? Thaa ici tondũ twĩna cukuru na nĩ irahingũrwo January rĩ twathi kũmathomithia kĩ? Head, shoulder, knee, central.
na thorax na andu ina abdomen cia bobo na cia gitono makariri itono kana magegethe. Why are we having an education system that does not suit our needs? Yes. Who reviews this education system? Ino no athondekire. Singapore rĩrĩa mamenyire demand yao ira inclined towards chemical engineering whatever maigire andũ othe matrained towards that line. Nikio mũthĩ they are world leaders in that particular field. What are we world leaders on? Tiga gũteng'era kũrĩa mũndũ aceragwo nĩ nyina nakuo agatura thiũrũka kũrĩa whatever ateng'eraga na agagĩteng'eraga icinda andũ arĩa angĩ. Personal efforts. What our policies as a government in regards to nurturing something that we are good at. Agĩkorwo nĩ tũramenya wega mũno gũkũ tũgũ train. By the way, in Africa we are ahead in terms of ICT. Our ICT in terms of becoming the next Silicon Savannah and all that, we are very good. Some of the people mandiketwo nĩ Google, mandiketwo nĩ Microsoft and all, they are Kenyans. Why don't we concentrate in that space? Tondũ ĩyo nĩyo space ĩrĩa nginya ĩraciara AI. There was another day I was talking to a lady friend of mine who like a PhD at Strathmore, and they actually now the medical AI. The AI, the artificial intelligence you are talking about, it's somebody's brain. Computer ndithondekagwo gwĩkanyitithanio motherboard na andũ icio hau ĩkanjĩria produce AI. It is accessing somebody's information. No nginya hena human interface. No nginya mũndũ okekĩra information iyo hau iyo rugo raiga. Maũndũ megiĩ security and making the country stable. Yes. And whatever. What are we training our ciana iria tũratrain rĩ tha ici rĩ tũramatrain ki nĩ courses irĩkũ ciĩkuo ciĩgiĩ maũndũ ma anti-corruption, ciĩgiĩ maũndũ ma gĩkĩ, how to be a good citizen and all that. Have you ever visited Japan? Ukamba ukarora cukuru icio ciana icio itrainagwo cukuru on matters discipline alone. Matters discipline. Kana ka Japan gatingĩoya kĩbũyũ kanyua maĩ gaikie nja. Andũ acio mathiaga kwĩrorera mũbira nginya mabũrũri ma nanja, marĩkia makamba magathambia stadium ĩrĩa mekũrũĩagĩra, makamĩhata yothe na makamĩthambia. Indo iria ciothe megũkĩte nacio maratathi na cuba na kĩ magakua ciothe magaciga harĩa ciagĩrĩire. They were trained in school. Maũndũ marĩa ũrona tũreka atĩrĩ ta rĩu in a very simple thing. Bũrũri wa Kenya ũheaga Akenya wĩra no ndũrĩhaga. Thirikari pending bills citũ cirathiĩ 1 trillion. 1 trillion, who was who? I mean, how do you even allow that to happen? Harĩ kaũndũ itangĩenda ũte tondũ nĩ wakagweta ĩ. Yes. Atĩ gũ create market kaũndũ kau nĩ kaũndũ gwĩcia karĩa ka bata mũno. Yes. Gũ create market ti gwaka thoko. Ona no enderia open air. I've been to countries where all the markets are open air, but they are buyers. Agũri meho. Open air. Nĩcigo igua gwakora na nyamũ ciĩtagwo open air market. Ndũrabatara gũka wĩkĩre milioni citũ igana rĩmwe hau gĩaka thoko na tũtirĩ thibitarĩ. I mean, what is our priority? Priority said you itũ iha. We ũrekĩra thoko tondũ nĩyo ũrenda. No ndũnoria andũ aku kana nĩo marabatara. Kana nĩ ũrenda Ndaragwa no mũthenya ho tũrathi kũrũgĩria mwaka handũ hetagwo Twin Falls rĩ. Yes. Harĩa nĩho andũ mararũgĩria mwaka kũrĩa Ndaragwa rĩ. Ndaragwa hena thoko yakĩtwo hau nĩ thirikari ya Uhuru. Thoko ĩyo ndĩnakorwo yanjĩrĩirie gũtũmĩrwo harĩa Ndaragwa Center. No ndakwĩra thirikari ĩno nĩ ĩrakire thoko ĩngĩ hau next. Ĩrokire ramba ĩngĩ ĩratigana na ĩno ĩtarĩ ĩranjia gũtũmĩrwo ĩkomagwo nĩ mbũri. Maroka maraka ĩngĩ. Even ona mwana ũraingĩra natharĩ rũciũ ingĩmwĩra ũguo angĩnjĩra atĩ nĩkĩ kiuga tara understand atĩ this was not the immediate need. Tũtiabataraga gũtũmĩra mbeca citũ na thoko ĩyo na gũtirĩ mbeca ndũngĩnjiguithia atĩ mbeca icio ciũkĩte ciĩkĩtwo rĩrĩa thoko. So what I'm saying, there are many ways tũngĩhota gũthondeka bũrũri ũyũ if we can zone our market. Yes. Agĩkorwo nĩ gwitũ Ndaragwa rĩ nĩ twambĩrĩrie kwĩrwo atĩrĩrĩ arĩmi a Ndaragwa rĩ tiganai na maũndũ marĩa mangĩ mothe tũrĩmaga mbembe mũcwe tũcihandaga January tũgacigetha December. Na bado the output is not something niĩ ngĩthomithia nginya ciana nĩ ciaki nĩ ciaki angĩkorwo gũtirĩ hĩndĩ iraingata ũkĩa thĩinĩ wa matũũra maitũ katũtangĩrĩma cia silage basi na inyuĩ mũtũnengere thoko njega mũtũgũragĩre iria ciringi 50 na 6 kana 60 tondũ rĩrĩ ona ng'ombe nĩ rĩkĩrwo gĩtagwo break even rita ĩmwe ya iria nĩ break even tondũ rĩmwe andũ aitũ mariganagĩrwo ng'ombe ĩyo nĩ yagĩrĩire nĩ gũkwandĩka wĩra angĩkorwo ndũrĩ ũndũ ũngĩ watinda ũgĩka rĩ ũrarĩhwo nũ nĩgetha ũthiĩ saruni ũkorwo nĩ mũtumia athiĩ saruni athondekwo gacuĩ ta gake na Wanjirũ rĩ ekũrĩhwo nũ agĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo nĩ ng'ombe ĩyo. Koguo mathabu ma iria rĩu rita ĩyo ĩmwe no nginya makorwo nĩ marahota kũ break even na makarĩha mũndũ ũcio. Mwana waku agĩthiĩ cukuru ta rĩu rĩ ũmũthĩ ũyũ ũngĩthikĩrĩria debate ĩrĩa nene mũno ĩrario nĩ ambunge rĩ na maũndũ marĩa mangĩ rĩ mararia ũhoro wa bursary January ciathire ciikũrũkire. Bursary ndĩrĩ yaheo mũndũ ũrehota mũcwe. Yes. Bursary ĩheagwo mũndũ ũtarehota. The next government must address why mareremwo
tikumahe basari no why mareremwo kirie the market nigetha githayo o ria James oigire thini wa ibuku ria Ngai ri kirekwo gikue ogikorwo kuruta wira na thoko iharia andu marutaga wira uria access to capital iharia ogondo kuruta wira utigana na ithui we twagire ne gukurekereria orio geka. That's the only way we can change this country. Create the market. Oni andu ati guku zone ino ni ya zone ne thirikari. Yes. Our next investment ogo ni maundu ma moya ni demu yo raketwo ni huru hau nigetha increase productivity ya mucere. That's very good idea. Inyu eri mai mucere na murime nyanya kuma Kagio Kirinyaga yothe handu ya Roma. Na ithuĩ tutikurehe mucere uki. Na ithuĩ tutikurehe mucere muthi mukagire moya mukagire Ahero mukagire kuria kungi acio nio mararima mucere. Tutikurehe mucere. Umuthi uingithie haha kitchen ino haha gukora kahua gatathiirwo guku no ni guku koimite niki many years after independence miaka 62 kahua bado karathi guthirwo Ruraya no oigire uguo kahua karia gothe tutangiuga no importation of brewed coffee ukana import kahua thini wa bururi wa Kenya gathie niwe witagwo Nescafe Nestle ni sawa rehe mutambo ucio waku guku tutiri na thina na biashara yaku iri urutaga ithui ukorute no gure kahua na haha uguo Kiambu na Murang'a na Kirinyaga kwina kahua kaingi muno karari muthiku cikinya Kericho ena Kericho karichuga iyo kahawa no nawe ugugathira guku karia ugutwara nja ni export kau kangi ugutwereria guku ni roko no ndugagathira nja. We don't have a problem with your brand. Policies my brother guti kindu gikirani na bururi uyu ni policies tutari no riri capacity inywe mwathi gucagurana ni mwara raini na mwathi gucagura mundu kinya mutari mwathuthuria to ne arehete kabagara to ne arehete kiria kingi arutite ku. You know the measure of a politician today is money. Yes. Guti kindu kingi. Why is it that a measure of a politician is money but there is no politician you urenda kuuga uguo tondu we nikiti arenda? Why is it that the measure is money and how much you are able to contribute? It is the biggest problem. Rohiru waraga ne ruo thibitari igeragira to mundu ucio ndageciria rohiru waraga tari gwitu nyumite kundu gitagwo Ndaragwa. Are you aware we don't have a hospital? Inde turaiga shadira aruta wira tumenyagira Nyahururu Laikipia tumenyagira Naikuru Naikuru tumenyagira Mathari Nyeri tutimenyagira ku. We have a big problem in health. A big problem in health in one whole area. Etagwo Ndaragwa no gutire thibitari ati ungithio kome ati wirwo ni no warigitwo no wakate gutire ka machine uguo no ngitua guthio thie Karau. Do you know how many kilometers umite kundu gwitagwo Uruko ngigakinya Karau? Ugikorwo uma na emergency you are dead. Why is it that is not a priority on the table? Aikoro hari kindu twagire no gukorwo tukidiscuss ri. It is a level 5 hospital, level 6 hospital with bed capacity ya 200 kana 300 irahota gukorwo ina specialty ya mirimu iria iriyo hypertension, diabetes. We need to make sure that dawa icio cie kuto neyo mirimu iria affect andu muno. Cancer is na kidney failure. We have a dialysis machine there. We don't have. Ni wega muno mundu gwitwo Ikuwa Bote thaa citũ nĩ ciathira ta njĩra atĩrĩrĩ next week hari mũthenya ũngĩoneka ũke tondũ Akenya rĩu marenda maũndũ maya ũndũ wĩho ũndũ wĩ muoyo ũndũ ũtarĩ wa kũhakwo maguta ni ũngĩjĩta next week na nĩgũka. Yes. Tondũ ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ we have two options. Yes. Ta bũrũri na mũno makĩria kĩrĩma-inĩ twarie ma tumenwo kana tuthie tukimenwo ni aria mamenanaga kana tugithie na mbere ona kuhuhiriria thina na kuhata giko tugaikia thurungu rwa mugeka no gikorwo ni tutuite na ngoro citu ma. Yes. Agikorwo ngoro citu gitina ni kuriukia economy ya kindu gitagwo kirima na andu aria tungienda gutungata na bururi wa Kenya handu wa ruma no nginyanagie tuge uria kuri. We must speak the truth. Uhoro wa guthondeka ati no tugerere ngiriba-ini nigetha twendwo na kwendwo kuu ni kuora mbu ni kwendwo kuora mbu urenda kwendwo tutu ni undu wa kiri urenda no ndukwenda kwira andu uria kuri ndukwenda kuonia andu aku direction ira mungithie na mwiteithie na muteithie njiarwa cianyu. Muciari wothe utariragira mwana wake ucio ndagire ni gutuika muciari. Ni wega muno Ikuwa Bote mathaa maitu ni mathira na next week ono ngijira muthenya haha ni tungia wamura ya tina thina ukwenda njuke muthenya Jumatatu
Jumaine, sorry, Tuesday. Tuesday ni sawa nikoka. Ni hega muno tuma na ikua bote. No riu ri reke jeki atiriri. Na second that. Na nyinga tara second that ndona Fidelis na ngeno ana ndakiria. Yes. Reke joe mwekio uyu ndiri ya Kenya mwaka mweru mwega. Ndiguo. Na muno makiria andu akuria gwitu Nyandarua na Ndaragwa na Mairuinya na ciaria kwa mare muthe wakwa kirio haria Githungushu. Yes. Na ndora makinderete haria Githungushu Mairuinya. Na ndikimaririkania andu aria mena uhoti wa gukinya kuria Twin Falls ground umuthi hwaini ni wega tuke hau tugoce na kwina na marenda gwakia mwaki wa kirindi nigetha andu moranie ciuria nditu no iguru ria mothe njira ya Kenya andu akiri magitu haria turorete the next phase of the mountain no nginya korwo ni phase very selfish twambe tuyende nigetha tungigatuika ni tukamena wendo witu ithuĩ uria twendete naguo ni ukaigana na iguru ria mothe njira Ngai witu wa Kirinyaga amarathime muno na mwaka wa 2026 amaheo kindu kimwe amaheo kindu kimwe amahe kindu gya kuririkana na kwenda muno mende na maririkanage kuria moimite nigetha magigatua ni mwaka wa hitirire ugakinya matua maria magatua ni kirima ona magikaga kuhinga igana kwa igana tugakinya gicunje kia 70 hari igana kwagiriria thengio muno mucio ni kujita na Wanjiru maitu haha murathimwo muno na mutigo na thayo. Asante sana, ni wega tuma na ikua bote mundu uhigireire muno mundu uraria matondu kindu ta basa nditanauga haha basa ritikindu gya kuheanwo na noguo aratwira anyway ndeona ni ciakinya thaa 3 riu ari thaa 3 reke thutha wa ndagika Fidelis agikurukia bida uguo ni gwitanira mbia cia keri ona iria cia mbere ndiraneana ni njiteire mundu no ndiramutumira tondu ndari aroya thimu riu kiingire thiini wa thimu yaku umenye hena mithece iri ni nuthu milioni yes na ningi hena 100 star 236 star 2 hash Inoro mogene motare Inoro Roshine. Batoni cia ekinaĩ kwarahuka weru ikiagagia muingi muciini wa Naikuru onjoria kundu ngurani gutariria moritu maria maragomanire namo mwaka-ini uyu turatiriha wa 2025 no uteti wa bururi gutanywo gwakiriria makiria mwaka-ini mweru turaingira. By the first quarter of 2026, the name of a presidential candidate will be made known to Kenya. Lakini aliniambia simu yangu imepotea mam, wende unireplace line. Baadaye nikishaitwa hata amekufa, nilisikia simu iko imepotea, alikuwa amenyang'anywa na hao vijana. Takawira wa taxi no wira gutire, weka mathabu ma maguta ukona ona nduri kindu uratigirio na uratigirio. Wira gutire tondu ndingi matine ukari kwaga mbia. Andu me mataoni ri. Amani ne anini muno. Mwaka no wathira, kire ndingiboya ateti makiri Nyaga ni manyitane na matige mbara nyingi. Mwaka wa 2025 ni uthire nebenya tondu ni mwaka wa mathina ona andu ma siasa no gutubinyiriria bai gutwara mbere thiguku akia mwere gutwara tubere thiguku. Ni mathaa mangi mega ndirakunyita ugeni metha-ini itu ya mohoro ngumenyithie maria tukuhaririirie ithaa-ini riri ria thaa 3. Fidelis Wang'ang'a. Mwahu wa mung'ethaniro bururi-ini utanyitwo gukanirira uria ukarirukia federa yao hitaitano-ini ya giturwa kia president ukinyeria mweri-ini wa 3 mwaka turaingira wa 2026. Mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka augite giki gigakorwo kiri kiambiriria kieru thabari-ini yao ya kweheria giturwa-ini mutongoria wa bururi William Ruto. Augite mari na kihonia kia mathina maria makoretwo magumeire bururi kuma riria thirikari ya Kenya Kwanza yayukirie utongoria. Jathani Kamau agitwambiriria na riboti ino. Muingi wa bururi ni utanyite gukamenya ni mutongoria uriku wa mung'ethaniro ukang'ethanira na mugathe Ruto hindi ya githurano kia mwaka wa 2027. Kalonzo augite mbere ya mweri wa 3 mwaka ukite atongoria United Opposition iria rehete hamwe Fred Matiang'i wa kiama kia Jubilee, Rigathi Gachagua wa DCP, Martha Karua wa PLP, Eugene Wamalwa wa DAP Kenya na George Natembeya ni makandirira no ukarirukia federa yao. By the first quarter of 2026, the name of a presidential candidate will be made known to Kenyans. I think it's only fair
that we work in that direction. And I want to say that I personally do everything possible to hold our team together. I will lead this nation with integrity given that opportunity, competence, and compassion, not just as I did from the first day I had the privilege of holding public office. Ndeto neroka riri nditimurano ya miario gatagati ka mutongoria wa bũrũri Ruto na Kalonzo ikoretwo yehereirie harĩ umithio wa utungata wa bũrũri. Kalonzo nĩaugĩte Gachagua nĩagathikĩrĩria mendekithia na makaya ma mũingĩ mũgarũ na ũrĩa mutongoria wa bũrũri Ruto akoretwo agĩka. Ruto alisema shoot young people on the legs because you dared to exercise your constitutional rights. I repeat this clarion call, we must shoot them at the ballot na kura zetu. We will deliver our 24-hour economy that lowers the cost of living, brings back investors and creates real jobs, not Ruto's fake promises. We will restore professionalism over Rutoism. Jobs will be earned by merit, not by loyalty to a political godfather. Education has become a burden. Sixthly, instead of a bridge, education, once the key to opportunity, has been turned into a nightmare for families. Yani mtu ningeshingana na yeye ni Raila Odinga. Lakini sasa hawa nitawamalizia asubuhi na mapema. Early in the morning. Wamepotea. One term Kasongo nini? Hiyo itabadilisha dunia hii kweli? Sio ni ujinga. Hawa jamaa wa ukabila hawana mpango. Mutongoria wake makia DCP Rigathi Gachagua ni akoretwo muharine wa mbere kuga mung'ethaniro ukanyitana ta thimiti kurugamia umwe wao niguo gutua Ruto president wathanite itena rimwe. Sisi tumeshikana kama United Opposition na tumekubaliana tutatoa candidate moja wa kung'ang'ana na William Ruto. Si ndio? Candidate mo Gerifo Trainor FM kuma kaunti ya Nairobi Jatagwo Jathan Kamau. Naguo ũteti wa bũrũri nĩ ũtanyĩtwo gũthiĩ na mbere na gwakĩrĩria mwaka-inĩ mwerũ ũrĩa tũraingĩra wa 2026. Kĩama kĩa ODM nĩ kĩmwe gĩgũkorwo gĩkĩmũrĩkwo kuona nĩ gĩkoretwo gĩkĩgũmĩrwo nĩ ngucanio kuma rĩrĩa mũtongoria wa Raila Odinga ahurũkire mweri-inĩ wa 10 na kuona ona kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano bũrũri-inĩ IEBC rĩu nĩ yambĩtie wĩra meharĩrĩria-inĩ ma ithurano nene cia mwaka wa 2027 o namo nĩ matanyĩtwo gũkorwo makĩnyita thing'a. Mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkwa nake agĩtũmũrĩkĩra ici. Si mnaona hili linaendelea? Sisi mimi Sifuna we are in ODM to stay, na hakuna mtu atakuja hapo kusema atatuondoa. Wakileta vita tunawapatia vita. Ni seneta wa Vihiga Godfrey Ototsi agitetera umemba wao kiama-inĩ kia ODM na kire kionekanite kugĩa na mũgayũkano thutha wa gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ Prime Minister Raila Amolo Odinga. Ataramu a kĩũteti matongoretio nĩ Fanya Mambo Kinothia makiuga kĩama kĩu nĩ kĩanjĩtie gũte ngumo yakĩo ya kĩũteti. Nĩ gũthiaga gũkahana atĩ nĩ kwagĩa na kũhurunjũka kwa mahiũ. Nĩ tuonete ũguo tondũ ODM matiraria na mũgambo ũmwe, wathikĩrĩria o mũndũ ODM nĩ tarehurĩria na mwena wake na gũtirĩ ũreciria ũhoro wa andũ arĩa angĩ. Ũma nĩ atĩ ODM ndĩkona itĩ nyingĩ cia mbunge ta ũrĩa yanona. In fact gĩthurano gĩa 2022 nĩkĩo kĩrarĩ kĩa mũico ODM kuona itĩ nyingĩ ũguo cia mbunge cigũthiĩ rĩu ikĩnyihaga na igũthiĩ igĩtuĩkaga concentrated mwena ũcio wa Nyanza. Na ona thengia wa kũmbwo gwa thirikari nyandandũku kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ, namba nene ya Kenya maugĩte mationete umithio wa thirikari ĩyo, makiuga ciĩranĩro cia bata itirĩ ciahingio gũkinyagia rĩu. Broad based government ĩno nĩ terokire kũrora nda cia andũ anyinyi arĩa me hau marecirio maũndũ mao marĩa mamakonie o. Ya Raila ataingĩrĩte broad based government rĩ nĩ twateithanagia na tũkaria, no rĩrĩa aingĩrire rĩ tũtimenyaga nĩkĩ maragia. Nĩ maugĩte atĩ nĩ megũcompensate ciana iria cioragirwo na andũ arĩa othe makoretwo makĩũragwo mĩrũrũngano-inĩ. 10 point agenda ĩyo ĩngĩrauga atĩrĩrĩ, andũ arĩa mekire gĩko kĩu gĩa kũũraga na manyitwo tondũ ndũngĩrĩha muoyo na ndũngĩrĩha mũciari mwana wake orire. Oho mwaka wa 2025 nĩ wonete kũmbwo gwa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka ya IEBC na ĩrĩa ĩrakinyanĩirie ithurano nini cia mwaka wa 2025. Kamĩtĩ ĩyo ĩgĩthiĩ na mbere gũthingatwo gũtigĩrĩra atĩ nĩ yakinyanĩria gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 kĩrĩ na kĩhoto na wĩigĩrĩrĩki. Ũndũ ũrĩa wa mbere IEBC yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩka, yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrora atĩ ithurano citũ cigekwo na njĩra ya kĩhoto. Ithurano ici cirahĩtũkire nini, IEBC nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩoya makinya ma kĩwatho na nĩ tuonire gũtiathire ũguo. Wananchi nĩo matacenjetie, ti IEBC
IBC ĩcenjie mathurage mũtongoria matigathure mũndũ nĩ ũndũ wa mbeca no mamũthure nĩ ũndũ nĩ monete akĩruta wĩra ũrĩa akoragwo ũrĩa abangaga maũndũ make na mũndũ ũyũ rĩ ndagoke atĩ nĩ kĩama gĩkĩ thurai andũ nĩ hamwe ciugo tuginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Rĩu tũthiĩ kaunti-inĩ ya Naikuru na andũ 5 nĩ mageretwo ngero na njĩra ya gũthecwo na tũhiũ nĩ ikundi cia wĩkinaĩ mũciĩ-inĩ wa Naikuru mweri-inĩ ũyũ wa Dithemba wika na nĩ kũrũmĩrĩra kũriũka gwa gĩkundi gĩkĩrĩra mũkana gĩa confirmed kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩagagia andũ gatagatĩ-inĩ na icigĩrĩra-inĩ cia mũciĩ ũcio. Ona ũnyitani wa mĩgwate mũciĩ-inĩ ũcio no ũkoretwo ũkĩhanĩka. Ndeto ĩrĩa ona yanakinyĩra minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ wa bũrũri Kipchumba Murkomen gũtarĩ makinya makoretwo magĩtacũkio. Robert Wamaina agĩtũmũrĩkĩra ciĩgiĩ ũhagũku wa ũgitĩri. Tarĩki 2 mweri ũyũ wa Dithemba nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya thibitarĩ wa PGH gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Kwa majina naitwa Sara Owendi, naishi Ronda, stage Kalewa karibu Mazembe. Mimi ndio Mama Rogers Marucha ambaye alidungadungwa visu na akauawa. Sara Owendi ekinyĩtie we hamwe na andũ a nyũmba yake mocarĩ-inĩ ĩno kũrũmĩrĩra gũthecangwo na tũhiũ na gũcoka kũragwo kwa mũriũ wake ũrĩa kũrĩkanĩte ta Rogers. Akitoka hakuniambia anaenda wapi, lakini aliniambia simu yangu imepotea mam, uende unireplace line. Baadaye nikishaitwa hata amekufa, nilisikia simu iko imepotea, alikuwa amenyang'anywa na hao vijana. Na sio vijana wengine, ni Owish, sijui anaitwa nani Owish. Jina yake ya pili sijui ni nani, lakini anaitangwa Wish na ni anajulikana Ronda mzima, si atajulikani, na sio sini ya kwanza kufanya, na sio mtoto mwenye hanijui, na sio mara ya kwanza. Mama yake alikuwa rafiki wangu wa karibu, hata wazazi wake wananijua, lakini yeye alichukua mtoto wangu akamdanganya, akamwambia kuja uchukue simu yako. Mwanake ũyũ wa mĩaka 26 woragirwo nĩ amemba gĩkundi gĩkĩrĩre mũkana gĩa confirmed. Ndeto ĩgĩcoka kũhithũka thutha arĩ ũmwe wa amemba gĩkundi gĩkĩ ũgwati na aumagarĩte kuma mũciĩ wa Naikuru gũthiĩ Rĩũrĩro na hondoka nĩguo atharĩkĩirwo na kũragwo. Huwa anaishi Kisii na huwa anakuja tu kukutembea, lakini makao yake ni Kisii. Na kwenda kwake Kisii, alienda Kisii kwa sababu ya sini hao vijana walikuwa marafiki, lakini wakati sasa aliona ajikaisha afanye kazi yake wakamgeuka. Ũtukũ wa gũkĩa tarĩki 3 mweri ũyũ wa Dithemba mwanake ũngĩ agĩcoka kũragĩrwo itũũra-inĩ rĩa Flamingo nĩ amemba gĩkundi gĩkĩ na arĩa makoretwo magĩtabania ngero ici mũthenya Farigishi. Nilikuwa nimetoka job saa 11:30 nikakaa kwa nyumba. Kufika saa 1:30 ya kwanza tumesikia mafurugo ya mguu. Nikitoka nje nimeona kijana mwingine anakimbia, nimeuliza huyo kijana kwani nini natendeka? Kumbe hawa ndiye ameua huyo kijana na hataki kuongea na mimi. Hataki hata nione uso. Toma yatuma njũragano ambwitũra-inĩ rĩa Eveready rĩingĩrĩro-inĩ rĩa mũciĩ wa Naikuru mũciĩ kwa Onesmus Chege wa Kamoshu. Mwarĩ nake akĩnyitwo mĩgwate nĩ gĩkundi gĩkĩ kĩa ekinaĩ na kũherithio mweri ũyũ wa Dithemba. Mũirĩtu wacukĩra hakwa ndacokire kuoneka rĩngĩ. Ũcokaga kũhũrĩrwo thimũ thaa 5 cia ũtukũ atĩ nĩ mũnyite mĩgwate nĩ mĩkora na mĩkora ĩyo yahũraga na thimũ yake magĩtwĩra kana matwenda mũtwe kana mwana makiuga maenda mbeca ciringi 50,000. Nĩ twathire tũkĩhũra riboti borithi na tũtiaregire kuga tũtikũmanengera mbeca matiacokire gwakia thimũ rĩngĩ nginya rũcinĩ. Twathi kwa DCI nĩo manjirie gwĩka uchunguzi ũhoro ũcio nĩguo magatwĩraga nĩ marona harĩa hahithĩtwo. Ona mbica aicio macoka hĩndĩ ĩyo mahingũra thimũ hakuhĩ kĩndũ ta thaa 11 marauga maenda mbeca na magatwonia thimũ ũrĩa mohete mwana. Magatwĩra kana tũrute mbeca kana tũgĩre mũtwe nĩguo twetĩkĩria kũruta ciringi 20,000. Marauga nĩ magũcokia mwana. Ciĩko ici ciothe igĩcora mbica njũru ya mũciĩ wa Naikuru ũrĩa ũreri mũtha ũrĩ na ceceni ya borithi ya Central Police Station, Railway Police Station, Kaptembwa Police Station ũndũ ũmwe na Bondeni Police Station na ũrĩa noguo mũciĩ ũrĩa ũkuĩte cikaro nene cia maabitha ũtuĩria ya DCI gĩtaro-inĩ kĩa Rift Valley. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma mũciĩ-inĩ wa Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Inoro Gũcinĩ. Mwaka ũgĩtirihwo mũthenya wa ũmũthĩ, onjoria mwena wa Murang'a nĩ matarĩirie moritũ marĩa maratũnganire namo mwaka ũyũ. Maugĩte mũgarũ na mĩaka ya nahau kabere rĩrĩa biacara igacagĩra hĩndĩ teno ya thigũkũ, kĩmera gĩkĩ matinahota kuonjorithia wega.
amwe maugite ona matino ha thabari kunyitanira na endwa ao ukungwiri-ini. Victor Kinothia ni athikiririe makaya mao. Tauni cia Murang'a na Mukuyu gicigo-ini kia ubunge gia Kiharu ni kumwahuri biacara mayukitie mweke hindi ya mambura maya ma thiguku gukorwo makionjorithia mathaa-ini ma utuku. Amwe ao marauga marageria kuona kana ni mekuona kanyamu na mambura maya, amwe na matirari na tigiti wa guthie gicagi gukungwira thiguku ta Kenya aria angi. Hata kama mimi mmoja wao ningekuwa nimeenda nyumbani, fare iko juu, unapata ile mafuta ndiye yanafanya watu ikiwa juu unalemewa na kuenda penye unaenda. Ni Bungoma County bali tunatoka sehemu pamoja na Masika Wetangula. Kwenu ni urakungwire wega eriko gekungwira ku ndikona ndathije kagukora tuthije ka buri gwitu kaguku kamwe tu tithero na ndi murakaru amuthija aguri eni buri eni githenge kihoreru irauma kona ucoka igwe githomo ati ginya ndeigwa ginya ona gitira mega ginya ngari hati ama uracia ndiye murakaru maugite makiringithania wonjoria ihinda-ini riri na miaka mihituku. Wonjoria uri thi kumana na gukundera kwa mbeca, undu uria umanitie na kwambata kwa ngarama ya uturo. Duka itu ya Navit tudiraga na utensils na beddings, na mwaka uyu wonjoria biashara ndirari njega muno ugicompare na miaka wengi, ona gutuika andu aria maragura ni aria maraumaga Nairobi magithie gicagi, tondu indo iria twendagia ni twendagia indo unique na indo na bei itu ni bacirire, na indo na bei iria twendagia nayo noyo mangiona nayo Nairobi. Makaya no ta maya kuri aria makoragwo sector-ini yo kuita wa ngari cia taxi na boda boda. Rutaga wira wa taxi no wira gutire weka mathabu ma maguta ukona ona nduri kindu uratigirio wira gutire tondu ndu ingi matinaini ukari kwaga mbia andu me matauni amanikire ni anini muno ogira ngira ndu ingi maihura ngina guku makwa maihureta guku cigirira no riu ona ngira ta tano ao ngino kari on tathi kukaa ni muthemba gani no na onjoria magitetaga ni undu wa wagi wa mbeca, maugite mihinga ingi gumeire tauni ici ni wagi wa matawa uria utumite ciiko cia wikinae kwambatira. Morotete thirikari ya kaunti na kuga handu ha kugathika matawa muti-ini wa Christmas uria uri gatagati-ini ga tauni ya Murang'a mangiracokiria matawa tauni-ini ici maria mahorire na gucungiriria nduma nene. Niturakiirio muti wa Christmas tree haha no twarora tukona turi na uguni hari ithui ona muti ucio twarona ndugemetio ta Christmas ucoretwo nona mono matawa igirirwo. Ihoya itu ta onjoria tungihoya thirikari ya county twikirirwo matawa nigetha tukahota ku extend matha. Undu ungi tauni ya Mukuyu niyo ikoragwo niyo ndirio riingiriro ya mundu akiuma Nairobi ndikoragwo ibica njega ati mundu andu aria marauma Nairobi magiuka Murang'a tauni maratungwo ni nduma. Ona gukiri uguo muingi ugite uri na mwihoko ati mwaka ukite muturire ni ukwagirira Kenya. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinothia. Na onjoria magithie na mbere na gukaya ni moritu maingi maria marahofanirie mawira mao, maugite thina munene urari kwambatira kwa ngarama ya muturire noguo andu makaga hinya wa kimbeca riu magithingata thirikari mwaka-ini mweru ikirire tabarira cia kwarahura wonjoria. Wacuka wakiaria tutirihire na ici. Kaunti-ini ya Kajiado gicunji kia ahuri a biacara aria twaraniirie nao matariirie mwaka uyu urainikirira wa 2025 wonjoria urari muritu na amwe ao maraumania na kuhinga ona biacara ciao. Huu mwaka biashara imekuwa mbaya sana juu watu wana nini, wana financial, watu wakosa financial na sisi hata sisi tunakuwa chini juu sasa hatuna nini, hawakuji kutununulia juu wao wana pesa. Hapo wafikirie wapige jeki biashara kwa kuachilia wananchi pesa juu wananchi wakosa pesa nazo biashara zinakuwa chini. Makuruhanitie maya mothe na kwambatira kwa thogora wa muturire na wa Kenya aingi magakorwo mari hatiririku. Biashara nauzaga vitu za second hand, furnitures, madirisha, lakini kwa huu mwaka biashara haijakuwa nzuri kwa sababu pia watu hawana pesa na uchumi pia si mzuri sana, lakini tunaomba serikali kama inaweza tupa mahali vitu kaa loans na create activities pia, lakini tuna hope mwaka ujao Mungu akipenda inaweza kuwa bora zaidi, lakini kwa huu mwaka hakuna biashara kabisa, biashara imekuwa chini. Wananchi wanalia sana, wanalia hawana hela, wanalia wamefinyiliwa, gharama ya maisha imekuwa juu. Huu mwaka yenyewe sisi kama wananchi tumeumia, lakini kwa miaka 2 ambayo imebaki serikali iko na nafasi ya kuleta mabadiliko katika nchi yetu ya Kenya. Tuko na uhakika hii mwaka ambao tunaingia rais atatuangalia haki, ametufinyilia kutosha na inajua
atatengeneza maisha ikuwe. Solomon Kinyanjui Mwonjoria akiuga bũrũri wa Kenya nĩ ũrateire namba nene ya aigithia kuma thĩ cia nanja kũrũmĩrĩra moritũ maingĩ ma ũhũri wa biashara gũkũ bũrũri-inĩ. Kusema ukweli, Kenya tumekuwa tukipoteza biashara mingi sana ama wawekezaji ambaye, kwa sababu kitu cha kwanza mwekezaji anataka environment ambaye lazima aweze kupata mapato kutoka investment zake. Aroria thirikari kũgacĩrithia rĩera rĩa wonjoria na njĩra ya kũnyihia ona thogora wa thitima gũthinga mahoro ma ungumania gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Kitu ningeomba serikali ni kuhakikisha kwamba kama bei ya umeme teremsho, watafute njia ya kuteremsha bei ya umeme. Pia wajaribu kupunguza ufisadi, kwa vile ufisadi pia inachukua nafasi kubwa sana kuzuia wawekezaji ama inapunguza mapato. Ngĩribotera Inooro FM kuma Kajiado ya Rũgongo, Getwo Wacuka wa KRA. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. No wende kuruta wĩra bũrũri wa Dubai ona kana Saudi Arabia, Ajira nĩ marakũnyitithania na andĩki ega kũrĩ mabũrũri macio na mangĩ maingĩ. Twĩna mawĩra ma ndereba wa taxi, bodaboda, andũ a gũthambia, andũ a kũiga ũgitĩri, andũ a mĩako na mawĩra mangĩ maingĩ. Nĩ tũgũteithagĩrĩria kuma application, gwetha visa nginyagia ũgakinya bũrũri-inĩ ũrĩa ũraruta wĩra. Nĩguo ũapply cerera www.m-ajira.com ũthondeke profile yaku, tũkũnyitithania na wĩra ũrĩa ũkwagĩrĩire. Tũrũmĩrĩre TikTok m-ajira.digital kana Facebook @m-ajira, na ningĩ no tũhũrĩre thimũ 0709488881 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Inooro TV turakũrehera mũgithi mũnene mũno wa kũrũgia mwaka. Nĩ wa gatatũ tarĩki 31 mweri ũyũ kũrĩa Quev Sound Lounge Station Mwea. Niĩ ndombire wendo atĩ nĩngũkwĩra na maũnyende. Rwĩmbo naruo nĩ tu ũkĩringithĩrio nĩ aini wendete na Kijo na Mike Mũrĩmi, na kĩo kĩgoco ũringithĩrio nĩ Jeremano. Tũrũgie mwaka tũcanjamũkĩte kũrĩa Quev Sound Lounge Station Mwea. Ni ugoka ucemania na atangathi akuendete a mũgithi wa Karende wa Ndeithi na DJ Mark George, nao MCs ni Jonathan Gĩkonyore na Kamonde. Ni tarĩki 31 mweri ũyũ kũrĩa Quev Sound Lounge Station Mwea. Tũrũgie mwaka in style. Mwaka ũyũ nĩ ũkamemerekio live Inooro TV, Inooro FM na View Sasa kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ. Ndũkanatere Wandatha ya mũkurukuthu ndũgatũmendeke. Wĩna akaunti ya kũigithia bengi-inĩ ya KCB, thiĩ na mbere na kũigithia na ciringi 2,500 o mweri gatagatĩ-inĩ ga tarĩki 26 Dithemba 2025 nginya tarĩki 26 mweri wena 2026. Igithia ciringi 50,000 gũgĩkinyĩria mweri wena 2026, wongerere mweke waku wa kwĩhotanĩra kĩheo kĩrĩa kĩnene. Rĩu pressure ya back to school kĩhonia kĩao nĩ bengi ya KCB. Tũrorete kũhingũra macukuru na gũcokanĩrĩria records cia cukuru ta kwamũkĩra bithi, kũbanga akaunti ũrĩa kwagĩrĩire na maũndũ mangĩ maingĩ nĩ kwa bata mũno makĩria harĩ cukuru. Cerera bengi ya KCB ĩrĩa hakuhĩ nawe, tũkũbangĩre mĩbango yaku ya kũbanga rekondi cia cukuru na ihenya na kwa ũhũthũ makĩria. No wende gũthoma gĩthomo kĩna ũgacĩru? Ũka Greater University na rĩu nĩ marĩkĩtie kũheo charter. Mũciari no wende mwana waku athome gĩthomo gĩa computer science, warimũ kana education, hospitality and tourism, hospitality management, food production, public health, community development and social work, BCom, journalism and media studies kana gĩthomo kĩngĩ. Ũka Greater University tũthomithie mwana gĩthomo kĩa mwanya gĩa kũmũteithia na gĩa
gĩa gũtũma agĩe na rũciũ rũthaka. Wĩyandĩkithia wa January intake no ũrathiĩ na mbere. Wĩna C+ gũthiĩ na igũrũ ũgathomera degree, C plain kana C- ũgathomera diploma, D+ kana D plain ũgathomera certificate. Hũra 0711949006 o rĩngĩ 0711949006. Greater University, quality education for the real world. Riu nĩ thaa cigana? Nĩ thaa 3:23. Nĩ wega ngwĩrire atĩ mbia irĩ kuo na nĩ ũndũ waku. Reke tuone kana ũyũ nĩ akuoya thimũ. Mbia irĩ kuo nĩ ũndũ waku. Tũraria ũhoro wa mbeca. Wingi wa bada kula kula la riziki yake jalani Uyu nĩ mũhotani Nderetha. Riu hatirĩ nganja ndĩkũmwetha. Ndamwetha rita rĩrĩ ndamwaga, riu hatirĩ ũndũ ũngĩ ngũgĩka. Nĩ mĩtambo ya Inooro FM. Rwĩmbo rwĩtagwo Arũme me mbia rũrũ nĩ rwĩmbo rũngenagia mũno tondũ rugaga arũme me mbia. Hello. Hello. Wĩ mwega? Ĩ mũno. Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inooro. Caroline Ngumi arĩ hakuhĩ? Kota gũthiĩte kũrĩa kwa Changamkia? Nĩngũthiĩte. Na nĩkĩ ũrakĩaria wĩna guoya na we nĩwe ndĩretera ciringi 100 Caroline Ngumi? Hello? Ndũkũingĩrĩte?
Engo ikirete. Na niki uretigira? Yeah? Caroline Ngumi wiko? Ndenyere. Caroline Ngumi ni ukuingirite gwa Changamkia? Haya, wenyereko? Andreta go Ithengori. O Ithengori iri hakuhe na Ithe Kahuno? Aca no itira henereirie biũ. Uri Ithengori? Na tondu uraiguika ta utatekia biũ ta mborore kana ndiragutumira mbia riu tucoke twarie? Aca atire mbia. Tarora thimu yaku 0724 Ngai nĩ harĩ. Na nĩkĩ rĩu ũgwĩtigagira? Ngai nĩ harĩ ma. Karo. Ngai ĩyo. Wĩ Ithengori ha? Ndĩ handũ hetagwo nĩ handũ booster-inĩ. Booster-inĩ? Hanyu nĩ hau kana nĩ gũcera wacera kuo? Ngai gũkũ nĩ gwa cũcũ. Nĩ gwa cũcũ wanyu? Ngai Na nĩkuo ũikaraga? Nĩkuo ũikaraga? Njikaraga gwa cũcũ. Andũ magwĩtaga atĩa hau Ithengori? Manjĩtaga Karo. Kana nyina Kĩnyua kana nyina LV. Haca magwĩtaga atĩa rĩu mũno? Karo. Karo nĩ wega mũno. Ngai Ũrĩ hau Ithengori? Ngai. Karo. Ũkwaragia ũrarĩtio ũguo nĩ ũtagwĩtĩkagia? Ndigwĩtĩkagia. Na nĩ ũkũgeretie? Nĩ ngũgeretie ma. Tondũ ndũkũgeragia ũhotane? Ngũgeragia hotane nyone cia gũcitwara mwana grade 10. Arathiĩ grade 10? Ma. Woyeirwo kũ? Ngai ndĩramwetheire Mwea Boys. Tondũ aretĩtwo kũ? Aretĩtwo Narok. Atĩ? Aretĩtwo Narok na Kishomi. Woi no ũcio ũrakwarĩria ningĩ na hau thutha? Nĩwe nĩ mwanake ũyũ ma Ngai. Ngai ũkae Ngai arĩ hinya. Ngai rĩu tũkĩaria nawe rĩ, nĩ mũthiũ thukuru na indo kĩrĩ nacio hau na ithe ndwaciona? Ngai nĩ ndaciona. Nĩ ũguo Karo? Ma. Asante sana. Ucio nĩ akwarĩtie ta atarenda kwaria, no rĩu rĩ ndenda gũkwĩra ciatigara ndagĩka 25 na thutha wa ndagĩka 25 nĩguo bũrũri wothe ũkũrũgama nĩ nuthu mirioni. Madua thimũ yaku wĩ hindu wahota kuga ta Karo atĩ rĩu nĩ athiĩ grade 10. Ũraika atĩa? Oya thimũ yaku hinya *236*2#, hinya thimũ yaku *236*2#, rĩu ũrũmĩrĩre mĩtaratara. Karo na akwarĩtie ro ũguo kaigua ndarauga ũndũ ndaraumũkania, no rĩu nĩ acoka ona kaĩ maũndũ magoka wega. Wakarũirwo mwarĩ kwerwo atĩa? Wega sana mwarimũ Mucwe. Atĩ Karo ũkugĩte kwambĩrĩirie na kũraria. In fact nĩ akwendaga kũndakaria tondũ nĩ aingĩrire na nĩ ageririe. Rĩu aria tarĩ mũndũ ĩtarenda nĩ njonoretwo nĩ mũndũ haha ngerwo hũrĩra nyũkwa. Haiya. Mweri 26 tiga Ndithemba ĩno ĩrĩ ĩngĩ. Ndithemba ĩrĩ ĩngĩ twarĩ haha nawe? Rĩu onake ũyũ nĩ agũthiaga kũraria na nĩ akĩingĩrire haha na ingĩra mbia nĩ ciake na nĩ kiri ciake. No igua nĩ agũtwara mwana thukuru? Ta imagine rĩu nĩ ekũhota gũtwara mwana thukuru. Korwo nĩ niĩ Karo ingĩthiĩ ndĩhe mĩaka 2. Ndĩhe cio mĩaka 2. Wona ndarĩha mĩaka 2 rĩ, tondũ kũringana na ũrĩa aiguĩka nĩ araiguĩka rĩngĩ hihi nĩ mĩethere nĩ wa mĩethere ĩno mĩnini rĩ, macio mangĩ ndĩmatigĩre. Karo ainũkia cigana? Ainũkia rĩa mũtigairĩ, no rĩu thutha wa ndagĩka ona nĩwe ũnjohete 23 nĩguo ngũkorwo ngĩtanĩra nuthu mirioni. Na nĩ bũrũri wothe ũkĩigua *236*2#, *236*2#, rũmĩrĩra mĩtaratara maũndũ mahota gũka ta Karo. Ira rĩ nĩ ũgũtwĩra kana utuku ithi ndirakwirire andu ma muthuri ugwitwo Mikel Arteta ndunajira uraragia riri urona mundu waragia ri haria fence iguru rugiri iguru ndirakwirire atiriri asa hari muhaka hari mundu uri muhaka riu agaikarira riri rugiri rwa muhaka nigetha urio wi mwena uriku akagwa mwena uyu wi mwena uriku akagwa mwena uyu metagwo fence ita riu we urajiriria atiriri Aston Villa ni timu njega muno
unutuka Arsenal kurigana uri thakite uraraririria hau gitagati riu nona rimwe na uri uragwiriire na memuciere na ndirari kindu gwatirire memuciere na ni mari na thaki amwe marija ni undu wa nguraro magithie gucera kwa kuria Villa Park ri harai no hotiku munene muno makorwo makirihaniria maundu maria monirio me kuria Villa Park akoguo no tutiragitanyaga ati megufunga bao nyingi uguo cia kinya inya ni irari nyingi abo tuthomere mohoro tondu uria guikarite nigetha tukorwo tukineana icio igwa ni nuthu milioni ni nuthu milioni thutha wa ndagika 22 star 236 star 2 hash yes Netuva wa mathako. Right, bamba mwana michezo tuigira iharo-ini na The Super Lady Mugure wa Karuiro arita njira ya kwigitira na gwithairira kumana na amanyamaria atumia mwena wa Kariobangi guku Nairobi ni mathondekete timu guthoma muthako wa taekwondo. Atumia aya aria ni makiria ma 20 mari miaka itiganite ni ahuria biashara nini mwena uyu na ningi ni marahuthira muthako uyu gutigirira miri yao ni yaikara iri miega na njira ya kuminogora. Nigenagio ni muthako uyu ni tondu ndi umwe waria makoretwo marwarite pressure na nduraga nayo nyuaga ndawa no kuma ndambiriria muthako uyu ndiambataga toria yambataga riu ni ngoretwo ikarite ta igananite ona ngikorwo no ndiranyua ndawa inyue atumia na muikaraga mucii guku ona na muri gicagita Virginia wa Gaturi ni ndamwira ona inyue mwirutanirie mwike muthako uyu nigetha muthondeke miri yanyu. Kirabu giki ni gia atumia na ni akuma miaka 40 nginya miaka 70. Riu atumia mokire haha tondu wa kunyamario ni anake guku kuiyagwo makiona ni wega meke kaundu ni undu wa ciana ciao nginya kugucia vagi dawa cia kurevia na kunywa njohi muno ni monire macokanirire na marauga mauma haha ni megucoka mathie matuike ambassador a kuhujia uhoro unyui wa njohi na ndawa icio cia kurevia thiini wa Kariobangi no itu. Riu marahoya ministry ya mathako na thirikari gutambura uthaki uyu wa andu agima na kumanyitirira ta mithako iria iringi bururi-ini. Na ngaragano-ini cia AFCON DR Congo igacemania na Algeria ikereka-ini ria round of 16 thutha wao kurikia ngucanio cia makundi maria keri thutha wa Senegal thiini wa group D. Senegal irabũrire Benin bao ithatũ atari macokio athaki Abdul Sek, Habib Diallo na Cherif Diaye makiona neti ngucanio iria captain Koulibaly Koulibaly araikirio nja gĩbindi-inĩ gĩa keri. Nao Morocco rĩu magatũngana na Tanzania aria maragatire tigiti wa ikereka ria kweherania marita best loser na bainya na mathite point 2 tu ngucanio-inĩ ciao cia makundi. Timu cia Mozambique, Sudan na Benin ona cio cikiona mweke uyu wa kuingira round of 16 marikia namba ithatu ikundi-ini ciao. Ikundi cia E na F igitiriha ngaragano cia makundi umuthi guku gikundi kia E Algeria, Burkina Faso na Sudan na mutaratara ucio makimenyeka thutha wa ngucanio cia hwaini oro ndumwe na gikundi kia F akuria timu cia Cameroon na Ivory Coast na Mozambique othe marikereka-ini ria kweherania. Ikereka ria round of 16 iguthakwo weekend ino Jumamothi na muthi wa Jumapili. Na muthiarigine ya EPL Chelsea ni mararemereirwo kugiriria points ithatũ kumora hwai amanyitite ugeni kirabu kia Bournemouth Stamford Bridge ngucanio ikirekerera draw ya bao 2-2 kuria mashabiki maraonekanire kurarakwo ni itua ria coach Enzo Maresca kumuhurukia muthaki kwa Palma. Bao ciothe inya ikionekana rungu rwa ndeka 27 cia ngucanio na gukinyithia hotani oro umwe tu wa the Blues ngucanio-ini 7 cia rigi iria mathakite. Palma aracajanirio na Joao Pedro ndagika-ini ya 60 ona thegio ukuru onete neti rita rimwe. Moimirira mangi hwae the Gunners marakunikira Aston Villa na bao 4-1 makionekana kwirihaniria kuotwo kwao mari Villa Park bao 2-1. Manchester United iraigania hinya na Wolves bao 1-1 Old Trafford na Burnley makinyararithio mbere ya mashabiki mao ma mucie bao 3-1 ni kirabu kia Newcastle United. Bamba mwana michezo ugu niguo iharo-ini gutarie njata The Super Lady Mugure wa Karuiro. Netuva wa mathako na Ndoro FM. Good morning, ni thaa ithatu na ndagika 38 nyambe ngumenyithie ndeto njega na ndeto ino irauma kuri bengi na yumite kuri bengi ya KCB. Ha ni marakwira riu ni ihinda ria kuhura muturire waku rethi na bengi ya KCB.
hindi no rahura muturire waku rethi na bengi ya KCB noguo namo mahenya ma safari rari magukorwo magithie kuria mwena wa Naivasha kuura rethi ni kuga atia riu hingure kiria gitagwo KCB Gold Saving Account. Wahingura KCB Gold Saving Account nitakuonania hari matanya maria gukorwo namo hari goru yako ni kugura nyumba na hari goru yaku ringi urenda higo gakorwo ni ukagura kia maya nimo maundu maria gukorwo ringi kana undu wothe goru yaku itanya riaku ni ririku riu wina KCB Gold Saving Account ni kuga ati we no kinyoge ko kinyetie miaka 18 ucoke uthie bengi uhingure urariha ciringi 5,000 wacoka kuma hau no wongagirire ciringi 2,500 mweri kana makiria na weka uguo ri mundu wothe urahingura riu no koretwo thiini wa Gold Saving Account kwina mieke ya mwanya mweri wa January ukanjia rucio hau ni ugakorwo na mweke wa gukorwo ati no ukorwo ukihotana njokere no ukorwo na mweke wa gukorwo ukihotana ciringi 50,000 na ni hari andu 50 aria mangihotana mbeca ici mweri wa January ire fithi ya thukuru. KCB Gold Saving Account gagikwira niyo riu gukorwo nayo mahinda-ini maya. Good morning Inoro FM ni turakwendera mahinda mega ati musi wau gatenda kwira kwina KCB Gold Saving Account ni weretwo revision na KCB hura muturire waku rethi ni kuri mundu uturite oro hau na muturire wake ringi ndakoragwo akiuhura rethi no etereire no gagikwira riu wina KCB Gold Saving Account wina account ino yaku gatiriri nie ndirenda gwikona thutha wa ihinda riganona tari kuri mundu miaka 10 iroka ni enda kugura kia kana ni enda gwaka nyumba tondu ai na kia kana ni arenda gwathomithia ciana iyo niyo Gold Saving Account nduthie bengi ya KCB ri hakuhi nawe umere itanya riaku ni ririku wambe uige 5,000 tondu we ugukorwo kiiga kuma mweri 26 wa December nginya mweri 26 wa April wina mweke uyu wa kwihotanira iheo itarathira. No imagine ukiamukira kiheo gia ciringi 50,000 kiri bithi 50,000 ugathie Naivasha mweri wa gatatu na ni undu tu wa kuhingura Gold Saving Account na gukorwo ni uraruta kana ni uraingira wahingura Gold Saving Account ni urathi wikirite bia Gold Saving Account na KCB ihinda-ini riri ria thiguku. Yes, gai kumenyithia riu ni ina ndagika 40 hari rwimbo ngugucamithitie na no ngugucamithia ringi nigetha ukorwo ukimenya arume ni mari indo arume ni kumona uramona no ni magikoragwo mari na mbia koguo riria uraigua ringi hihi mbia andu makiuga gutiri wahota gukinya handu ukorwo niwe uraciaga arume me mbia arume mari indo Membia, giri dada tu gero pure
arome membia narutire noti dune theri arome membia arome na marome kona arome membia ora haria hari mutumia wandigwa arome membia murango-ini wake wona handwa itimo arome membia ucio ndakaririkana muthuria irima arome membia muhothi arionaga munene kwi wa kanitha arome membia arome na marome kona arome membia nima arume membia na ngumenyithia ati muthenya wo muthi nitugukorwo kuria mwena wa Quev Lodge ni kuria mwena wa Sagana ungithia haria Quev South Lodge kuria mwena wa mwaka muthenya wo muthi Inoro FM turarugeria kuria Quev South Lodge Station ni kuria mwena wa Ngurubani ni kuria mwena wa tauni ya Mwea kuu nikuo tukurugiria mwaka na nĩ gũgĩkorwo na aini mwaki na mũno makĩria nĩ tũgũkorwo na Mike Mũrĩmi ũrĩa ũinĩte rwĩmbo rwĩtagwo Mũkurukuthu na nĩ ndĩũria mũndũ ndiũ nũ ũngĩndarĩria wega Mũkurukuthu nĩ mũtũ Mũkurukuthu ingĩmenya nĩ mũtũ no ngene mũno gĩkĩrĩnyaga andũ a Kĩrĩnyaga njĩrai Mũkurukuthu ũkoragwo arĩ mũtũ na nĩkuo tũkũrũgĩria mwaka kuria Quev South Station mwena wa Mwea no riu by the way ciatigara ndagika kenda tu wamukira ciringi nuthu milioni toguo mutumia ucio amukira na ndagwitikagia akuraritie kuraria auma hakuhi kundakaria tondu ni akihotanie na ni aingirire na maundu make ni moka wega by the way ciatigara ndagika kenda oya thimu yaku *236*2# rumirira mitaratara aria na Inoro menyana na Inoro uria kiuria ni ugusokio *236*2# gwitire nuthu milioni thutha wa ndagika cigana riu thutha wa ndagika 10 nikenda kana 10 hau uguo ni gukorwo ngitania no riu ri ndreciria nyambe gutware thiini wa Family Bank ni bengi oi kwa ihinda iraya na Family Bank ino ri ungikorwo uri na thukuru ri kana ringi hihi uri na thukuru mena kiria kiretwo Inua Shule School Financing ni haria ungikorwo ni murenda bathi ni murenda ringi rumu ya ICT ni murenda kwararamia thukuru yanyu handu gatindio kimaka mungikorwo kana wina thukuru kana na thukuru ni ya muingi hena kiria kiretwo Inua Shule School Financing na ino iguguteithia nigetha ndugakorwo wina thina orona hanini na we ungikorwo uri murutani na wina karoni handu haria ni maraheana karoni kana roni na interest njega muno no ratwarithio nginya mieri 132 months we murutani gutire bengi ukona teno itagwo teno ya Family Bank ni irakuhe ngombo eno na nima Family Bank ni bengi ya mwanya tondu ungikorwo wina kana hari kiria gitagwo riri Mdosi Junior account. By the way reke ngutume thiini wa ruhonge rwa bengi ya family rwa wi hakuhi naruo 0703 095 000 0703 095 000 hura thimu iyo nigetha utaririo wina mwana mwana munini na nigetha umuonie kuiga biari ni hari kiria kiretwo Hippo Bank na Hippo Bank ni haria mwana waku ri agukorwo kimuigira bia o kahora
nginya kaneneha na rĩngĩ no standing order kwandĩka na standing order ĩno ndĩrarĩhio ro na ndururu o mweri ũkamũtũmĩra tũbia thĩinĩ wa Mdosi Junior account rĩu ũrĩa rĩ arĩkorwo arĩ Mdosi Junior na Mdosi Junior niwe ũgũkorwo ũkĩmũigĩra mbia nĩ kaũndũ kega mũno tondũ ciana citũ kaingĩ ona tũticionokagĩria mbia no Family Bank ĩgeciria nginya ciana iria ciĩkuo rũciũ Mdosi Junior ĩgakorwo nĩ ĩrakĩingĩra na ũyũ nĩ ũndũ wa bata mũno. Gwito mwea ngakobikie ureage musere kwamba simati ona musere wambisori todike mbembe ngakobikie erasuswane wendo ndire ndigwato wona ware gatubi nengwa ya mubendo na tondũ mathaa no marathiĩ na nĩndakũmenyithia nĩ Quiver State nĩ Quiver kuria Quiver South Lodge Station ni kuria mwena wa Mwea muthenya wa umuthi Mike Murimiro ni ruo rugukorwo tukiringithia muno ni mwaka uraruga na kwina gikonyore na kamonde na wakarinde wa ndeithi no ni wega nyambe nguririkanie bengi ya family ati bengi ino ni bengi irutĩire muno gukorwo igiguteithia wa mbere na undu wa bata muno ni ati ni makoragwo na credit card ino riu tukoragwo nayo na hĩndĩ ĩrĩa ũrenda gũthiĩ kũgũra indo cia thukuru ta hinda-inĩ ta rĩrĩ rĩu nĩo marakwĩra shopping bila hassle hatirĩ ũndũ wa gũgũteng'eria hatirĩ ũndũ wa gũkũmakia tondũ wa swipe gakandi karĩa ga credit card yaku ũkĩgũra indo ndũkũrengwo oro na ndururu rĩu by the way ndũngĩkua oro na hanini kĩndũ gĩgwĩtwo kana ndũngĩkuo na hanini kĩndũ gĩgwĩtwo baribari ũndũ ũngĩ wa mwanya mwana waku nĩ aracoka thukuru nĩ kũrĩ na kandi ĩtagwo Visa Student Prepaid ũkaĩkĩrĩra mwana mbeca hau handũ hakuwe pocket money rĩ ĩno ndagũkua pocket money ũkũmwĩkĩrĩra mbia hau na wamwĩkĩrĩra mbia hau kandi-inĩ kandi ĩyo nĩyo Visa Student Prepaid card wamwĩkĩrĩra mbia hau ũhoro nĩ wathira rĩu arĩgũraga indo na gũtirĩ mũndũ ũkamũiya akĩrĩ o pin ĩyo gũkĩrĩ ũndũ mwega ta ũcio na Family Bank rĩu ndĩrona ciatigara ndagĩka 5 nĩgetha njĩtanĩre mbia na rwĩmbo rũu nĩ ndũkĩrũrengire mũno rũrũ rũgwĩtwo mũkũrũkũthũ kwoguo rĩu we eterera tu thutha wa ndagĩka 5 nĩ ngũkorwo ngĩkũhũrĩra thimũ ngorwo nĩwe mũnyaka ũgũkorwo ũrĩ mwena waku nĩgetha Chris yaku na Inoro FM ikorwo igĩtwarana rĩu ndagĩka nĩwe ĩno tũngiuga ya lala salama na nĩ *236 *2 hash *236 *2 hash thutha wa ndagĩka 4 ũguo na niĩ njĩtane ngwĩtire haha tũraria ũhoro wa ciringi nuthu mirioni mũtũrĩre waku naguo ũkorwo ũgĩthiĩ ũguo ũkorwo naguo nĩ ta wa kĩgarũrũkai kana nĩ hihi Chris yaku nĩ yoka wega *236 *2 hash tũgĩcemania kũrũgia mwaka mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa mwena wa Mwea nĩkuo Quiver South Lodge Station tũigue rũrũ rwa Mike Mũrĩmi na nĩwe ũgũtũtongoria na by the way Mike Mũrĩmi arĩ kũu amwĩria rũrĩa mũkwenda aine mũmwĩre rwĩtagwo Mũhathara ndaiguire kĩrũina na njĩra njega mũno Gwito Mwea ngakobikie ureage musere kwamba simati ona musere wambisori todike mbembe ngakobikie erasuswane wendo ndire ndigwato wona ware gatubi nengwa ya mubendo
Wanda ya mokurukuzu tugatumendeke. Wanda ya mokurukuzu tugatumendeke. Tothigwito mwea ngakobikie ureage musere kwamba simatili ona musere wambisori tothike mbembe ngakobikie tothinga gutembese kutusimo sakuhe tothito kathambire roe rwa nyamimbi wandatha ya mokurukuzu tugatumendeke. Wandatha ya mokurukuzu tugatumendeke. Ndona ongetawe kumarere andasiarirwe nderigwa njogoi nangigwa ndithi. Wandatha ya mokurukuzu tugatumendeke. Wandatha ya mokurukuzu tugatumendeke. Tothigwito mwea ngakobikie ureage musere kwamba simatili ona musere wambisori tothike mbembe ngakobikie gere ya buronje ngagotwire mababae totethia gwa kanombi totekarete nengite. Wandatha ya mokurukuzu tugatumendeke. Wandatha ya mokurukuzu tugatumendeke. Nyorigwa reanderigwa tobembaneirie. Nyorigwa reanderigwa tobembaneirie. Wandatha ya mokurukuzu tugatumendeke. Wandatha ya mokurukuzu tugatumendeke. Tothigwito bikie ureage musere kwamba simatili ona musere wambiso. Hello? Hello. We mwega? Ndimwega muno. Ndenda kwaraniria na Johnson Mesera nie njitagwo mucwe kuma kwa Inoro. Okay. Ni gũcio mwaria na kwerwo atia Johnson Mesera. Hello? Kwerwo atia Johnson Mesera. Nĩ mwega mũno bwana Muchwe, mwarimu Muchwe. Witagwo Mesera kana Mesira kana hathiaga atia? Ate? Witagwo ritwa riu ringi ni Mesera kana ni Mesira kana ni ririko? Johnson Mesera King'ori. Oh, Mesera. Mesera timu Kirinyaga ni mũgĩkũyũ wa Nyĩrĩ. Oh, ndaigua ritwa King'ori ri. Ni ndakuhe Nyĩrĩ. Wi Nyĩrĩ itura ririko? Gũkũ gwitũ ni Mũkũrwe-inĩ. Mũkũrwe-inĩ ndĩmĩũĩ ma. Ũguo nĩ ũgathuka mũndũ woka ũguo kũrĩ kũndũ wokĩte gwĩka mũgambo wa mũnimiko wa mwarimũ Ndũhiũ. Kwa mwarimũ Ndũhiũ. Hello? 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 Yes? Gwitũ nĩ ngũ. Ate kwanyu nĩ kũ? Hello? Ngoru? Ngoru, kwa mwarimũ Ndũhiũ atakĩrĩ Ngoru na nĩ na kũrĩa Mathĩra. Ti Mathĩra nĩ mabratha-inĩ no ndĩmũĩ wega. Kwanyu Ngoru nĩ ndĩhoĩ. Nĩ ũhoĩ no nginya ũkorwo nĩ ũĩ Ngoru. Itũra rĩtagwo Gathũgũ. Hau nĩ ndĩhoĩ. Tiga Thũgũ ya Mathĩra. Nĩ Gathũgũ ya Mũkũrwe-inĩ. Rĩu hau ingĩũka hau nĩ ndanyita kwa mwarimũ hanyu nĩ hau Ngoru. Ngoru. Gwĩtagwo Ngoru kana Ngoru? Ngoru, ĩtagwo Ngoru double O. Ngoru nĩ ndahona nĩ ndaririkana mwarimũ ũrĩmĩte kahũa wega mũno na ng'ombe. Mũno na nĩ mũrĩmi mũno. Nĩ ndamũmenya. Hanyu nĩ ĩria ĩyo? Nĩ ĩria ĩyo ũgũkũ kilomita ĩmwe ũkinye gwitũ. Rĩu we tondũ kwanyu Hassan nĩ ha? Hau ndakwĩra Ngoru Gathũgũ rĩ.
Onogioria kana gokeri. Ndekorie kwao. Kiraka no mamikira. Ate kiraka? Ithe wa Mwangi wa Micira. Ithe wa Mwangi wa Micira. Niwe ucio. Niwe ucio twaria na waria na maya mutwe mwarimu. Ithe wa Mwangi wa Micira ri. Ena ciringi nuthu milioni thimo-ini thaa ici. Ucio ni wende yule awe muoyo. Wangu mwarimu. Halo. Nĩ wega mũno ũcio ke tutige gũtinda tũkĩaria mũno tondũ ithe wa Mwangi wa Micira kana njĩra ithe wao ũcio wa Micira ũĩ hau na angĩkorwo ena thirĩ waku kwanja ngoru niĩ ndĩnyonaga tarĩ ngoru arauga nĩ ngoru hau hetagwo ngoru rĩ nĩ gatagatĩ-inĩ ka taũni ya Mũkũrwe-inĩ na taũni ya harĩa ha kata ĩtagwo atĩa hau ũguo atĩ ĩtagwo atĩa Jeff gatagatĩ ka Mũkũrwe-inĩ na gwa kata ngoru NGOORU ĩyo nĩ ngoru no rĩu ngũcio matamamĩtamũkaga ngoru ndenda no tamamĩtamũkaga ngoru no handĩkĩtwo ngoru tondũ ngoru gwitũ rĩ nĩ kĩnyoni kĩngĩ kĩho kĩrĩaga ngũkũ ũru mũno ona gwitũ nĩ kũrĩ kĩnyamũ takĩ rĩu ũrĩ okuo mũno rĩu ũcio nĩwe wahotana aretwo ithe wa Micira rĩu ira ndũnagĩũka tũrarĩ na mũhiki ũngĩ haha wĩtagwo wa Karura ndiramuonete mũthenya no ira ndĩramuonire na mindira cia thahabu aya ndũrie Wanjirũ ndũrie mũndũ wothe niĩ na ndiĩ ndona mindira cia thahabu rĩngĩ ndĩracionire ira yuka nĩ wanyita mũthako ũcio ndageria kũmũria kanjĩra rĩu atĩ nĩ niĩ ndandĩkirwo tene ngamwĩra atĩrĩrĩ gũtithiaga ũguo ndũĩ nao nĩ amagwĩra kwĩgerekania nake thahabu otherwise kwĩrwo atĩa ndina ũru tokio ira ndarĩ mũrata wakwa wĩtagwo Wachira agũranire na ngari mweri 22 barabara ĩrĩa ya Nakuru Naivasha highway he died on the spot tũrarĩ kũmũthika kũrĩa gũgwĩtwo Naivasha tũratindire ira ndero ngĩkũgeithie mũno nĩ arĩmi nĩ ndĩracemania nao kũu maranjĩra ngũgeithie mũno tũratindire kũu kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ harĩ mũthũngũ ũmwe ndonete wa kuma Australia gũgĩkorwo kwĩna mĩtino mĩingĩ mũno ya barabara Kenya akiuga ngathĩti ikĩandĩka mũno nake akĩoya ngathĩti akĩandĩka kwanja aheirwo ka article nation na haha thutha ndonete atarĩirie kauga atĩrĩrĩ ũguo tũrauga kwĩ mĩtino mĩingĩ Kenya tiguo atĩ ũngĩthiĩ barabara ya kuma Nairobi gũthiĩ Naikuru nĩwona nĩ barabara ya ũrauga near misses irio kũgomana nacio tarĩu ũngĩthiĩ hau nĩthĩ nduonaga kau kahĩtio hani kangĩani ciahĩtania hani nĩ gĩthĩna barabara ĩyo rĩ nĩ thĩna mũthene nĩguo asante sana nĩ wega mũno twĩna mũndũ ũgwĩtwo rĩu Fidelis Wang'ang'a na nĩ thaa 4 rũciũ ũririkane bũrũri wothe ũkĩiguaga nĩ milioni 1.5 harĩ mũndũ ũmwe good morning Inoro Mogene Mutare Inoro Oroshine mohoro maithaa rĩrĩ rĩa thaa 4 mũingĩ ugĩte nĩ ũnogetio nĩ ũteti mũingĩ ũrĩa ũrakorirwo kĩhũrwo mwaka-inĩ ũyũ tũratiriha wa 2025 na kaunti-inĩ ya Kirinyaga ateti kuma mĩahũ ĩrĩa ĩng'ethanagĩra nĩo makoretwo magĩikia mĩhũa ĩtiganĩte na rĩu aikari marauga mwaka-inĩ ũyũ mwerũ tũraingĩra ateti mabatiĩ gwĩkĩrĩra maũndũ ma kũmaguna ithenya-inĩ rĩa hũhanio cia mahinda kwa mahinda. Johnson Mũrĩithi nĩ aratarĩria. Muona mbembe nĩ ikethagwo imekoboro matũthengere tondũ nĩ matũgire mũno namo nĩ mwaka wa 2025 na kũrĩa ateti kaunti ya Kirinyaga makorwo makĩrumia ũteti na njĩra nene huku magĩthiĩ na mbere na gũkanĩrĩra. Watu wasiniona nikiongea mwanze kubabaika, na nyinyi wanawake musiwe watu wa kutishwa. Ũteti nĩ ũtanyĩte gũkorwo gĩakĩrĩria makĩria
mwaka-inĩ wa 2026. Atiga kwaragiria na kuu mitandao-ini arume ni kuona na nganja ikathira kana ati andu itu ni mugwitikira tuiga tukirumago tukumathenda ya muthendeko. Kaunti ya Kirinyaga gukoretwo kuri na mirengo iri umwe ukinyita mbaru wale munini wa mutongori wa bururi Rigathi Gachagua guku ucio ungi ukinyita mbaru William Ruto. Ingikorwo atongoria mwatuthurire no hindi ri inyuĩ murona mathina ri tutire kuo na tutinge mwaririria ni undu ndacitu ni honu okuna mandathi manjuru ma milioni 4 guku gutendawa ndi barabara citu ithuku ni tukinyite bandu tukagira nginya andu itu bata koguo ni ndira county government iramuke ni mambite kwihitha ni mambite kura ona tutimona magika campaign guku ni morire aria matinda makinegena guku bagathie Kagio riu Kagio matingihota guthie haria tondu tauni ya Kagio twikirite rami kona yothe tugathondeka tugapave nginya walkways. Na hiyo tetio nyurakorwo kivinyiriria mwingi matũra-inĩ kana ungienda ate mwaka-inĩ wa 2023. Mwaka no wathira kiria ndingivoya ateti ma Kirinyaga ni manyitane na matige mbara nyingi. Aba no tumaboere Ngai uria igagwa maboya. Mwaka wa 2025 ni uthire ne benya tondu ni mwaka wa mathina ona andu ma siasa no gutuvinyiriria bari gutiwana mbere thiguku akia mwele gutiwana tubere thiguku mwanga ni marenda ite amwanga matire mirugamo riu ithuona ne twaikarire uguo tukinyaga na tukirigwo ni nako riu mwaka uyu tuturite thina muno mwaka uyu urare wa mathina na maithori turauga na kabothire uthirange ona tukorwo twi tariki 5 ni guingira igwa wega ona acio mamung'ethaniro matire maratuhe thiguku ona o matironeka tukarigwo kakurathie ta thirikari ndironeka andu amung'ethaniro nao matironeka konekagio egekirwo na mimweno tati ucio ndutaithagia mundu wa Kirinyaga ni tondu riria andu a Kirinyaga mara expect kuthondekerwo barabara gwikirwo mathibitari mao ndawa hingo ndio nao wana siasa makao mambiriirie kuhana ta marenda kuhandu nigetha makamathura 2020 yani githurano giuku andu ni matangathwo already itiire marenda ni maratangatha makiugaga uria merutĩire andu wira no wananchi gutire wira no mo marona andu aya matiukaga guku ground maragirio na kuu mĩcemanio-inĩ minene kuonania uria marekira andu na gutire undu mareka guku ateti a Kirinyaga 2025 ni mutunogetie piu turaigua tukinyete muico. Inooro FM tugikunĩka mwaka wa 2025 kuma kaunti ya Kirinyaga. Njĩtagwo Johnson Mũraithie. Bunge ya kaunti ya Kiambu ni imwe ya iria iratambũrirwo mwaka-inĩ ũyũ wa 2025 ni kuhĩtũkia mawatho kũringana na wendi wa mũingĩ, na mũbango-inĩ wao wa mwaka tũraingĩra wa 2026 bunge ĩyo yugĩte thagathagĩte mawatho mangĩ kĩhĩri. Charles Gĩkunga Kariuki nĩagĩte na mweke wa kwaranĩria na spika wa bunge ĩyo ciĩgiĩ mĩbango yao ya mwaka mwerũ. Njĩtagwo wakiri Charles Thiongo, spika wa bunge ya Kiambu. Mwaka ũcio wainĩkĩrĩra wa mwaka wa 2025 nĩ ũkoretwo na maũndũ maingĩ. Ithuĩ twĩ ta bunge he matacũkia maigana na marĩa tuhotete gũtacũkia ma gũthondeka mawatho marĩa makoretwo magĩteithĩrĩria thirikari ya Kiambu gũkorwo ĩgĩka maũndũ marĩa ĩkoretwo ĩgĩka, na ingĩciria hihi watho ũrĩa mũnene mũno ũrĩa tũrahĩtũkĩria wa bata nĩ watho twĩtaga Community Health Promoters Bill, kana ũhoro wa andũ aya makoragwo magĩtangĩkĩra andũ kũrĩa matũũra-inĩ na ũhoro wa kũmarora, tondũ matirarĩ na framework kana watho wa kũrora ona ũrĩa mangĩheo kĩndũ gĩtagwo stipend kana kũheo tũbeca tũrĩa twa kũmabacĩrĩra kũruta wĩra wao. Wa kerĩ nĩ tũraroria ũhoro wa watho wa mĩgũnda kana njoherera marĩhi marĩa marĩhagio tĩri, tũgĩũka tũgĩka kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo exemption, kwehereria ũhoro wa rating kwĩ mĩgũnda ĩrĩa ĩkũrĩa matũũra-inĩ kana ĩrĩa twĩtaga freehold, na nĩ ndereti yarĩ nene mũno, no ithuĩ nĩ twarutire wĩra ũrĩa twagĩrĩire. Nĩ ithuĩ twarĩ a mbere kũhĩtũkia finance bill bũrũri wothe wa Kenya, na gũtirĩ ndururu na ĩmwe tuongereire. In fact ithuĩ twĩ ta bunge nĩ twĩte tondũ turagũithirie marĩhi maingĩ mũno marĩa makoretwo meho through the finance bill, tondũ nĩ metĩkĩrire rĩmwe na no wega gũkiuga tũtikĩiguithanagia mahinda mothe na gavana kana rũhonge rũrĩa rũtongoragio nĩ gavana, no tũiguire ona kwĩna thĩna tũkaunanĩra njũng'wa handũ ha kũrehe mbara citũ kĩng'ang'a-inĩ, tũgaikara harĩa thingira tũgacira harĩa hekwenda gũthondekwo. No ũcio nĩ ũgima ũrĩa ona ingĩenda kũhoya wananchi aitũ itokorwo hiyo na he maũndũ marĩa tũtahotete kũhingia na no tũrageria, no tũngĩmakĩrwo niĩ no ngwĩre itarĩ na nganja twĩna gĩcunjĩ makĩria kĩa 80% ũrutani witũ wa wĩra. Na hihi nĩkĩ gĩkĩ rĩu kĩ thĩinĩ wa your intre ya mwaka wa 2026 harĩ aikari a Kiambu? Mwaka wa 2026 tũraingĩra tũtanathiĩ rũtha rwitũ nĩ tũratigire twa commit kana twatũma mawatho 7
makamĩtĩ-inĩ iria tũkoragwo nacio, na no nyende kũgweta na ihenya. Wa mbere nĩ watho ũrĩa tũreta the Sanitary Towels Provisions Bill, kana watho wa kuga ũhoro wa tauro cia ũtheri. Twĩna watho ũngĩ tũrarehire wa gũtangĩkĩra mĩaki kana kĩndũ gĩtagwo Fire Prevention Bill. Nĩ tuonete ũrĩa tũkoretwo twĩna mĩaki mũingĩ, tũgĩe na coordination kana na njĩra njega ya gũkorwo nĩ tũratangĩkĩra ũhoro wa kũrũa kana gũtangĩkĩra mĩaki hĩndĩ ĩrĩa yaumĩra. Twĩna ũhoro wa investment bill, the Kiambu County Investment Bill. Wa mbere nĩ ya kũgucĩrĩria onjoria matuĩke a gũka, no igũrũ wa ũguo ithuĩ twĩ thirikari ya county tũtongoretio nĩ gavana nĩ tũraugire nĩ tũkwenda andũ a kũrĩa Gĩthũngũri, tondũ nĩkuo ũrĩmi ũkoragwo wĩ igũrũ mũno, ũrĩmi wa iria, tũtuĩke twĩna mũtaratara wa kũgucĩrĩria aigithia moke maigithie na kĩganda gĩa gũthondeka irio cia ng'ombe. Mũno mũno wa bata wĩra mbere. Nĩ thengi mũno. Nĩ ĩmwe kwa ĩmwe na speaker wa county ya Kiambu muthuri na wakiri ti Charles Thiong'o, na niĩ njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Inoro Rũcinĩ.